So, murari wa Faruthi wa Thayo TV, geithika muno makiria ngatho nyingi kuri we na ngwire happy new year once again. Nitucokereirie officially ni ndironete andu aingi muno magi complain reverend mathire ku mahoire magicoka makiura riu ni turacokire na thank you muno ni testimonies nyingi muno makiria cia mahoya maria twahoire andu ni monete Ngai na njira nene muno maundu maingi ni mekikite tugacokeria Ngai witu ngatho. So haria hothe uri geithika na kuhiririe nigetha twarie cia mwaka uyu no nginya turathire mwaka uyu Thuri kwina maundu maingi muno makiri meko makihanika mwaka uyu system ya githomo na tutire ciuga kana ni kurikia wega ni ndu wa githurano ki interrupt maundu maingi na gukirio na mibira AFCON World Cup na maundu mangi maingi a Cristiano nao mari ona kalenda yao wathie kuyangania mari ona o mundu ona kalenda yake ona kwina issue ingi cia thina cia thirikari o mundu ona kalenda yake una yole na resolutions cia kwirio randikire na ndio tanyite iti ku affect one githurano no ugacihingia so no ndirehoka no ra fast maundu ni maingi maria bari ku so nduka skip ono mwe na kwanja akohe mwaka andu maguo ni gu fast oi ni mwaka uyu tondu mwaka uyu maundu maria mekuo ni kurabatarania mahoya maingi muno na jendo gwikinya hau so before karibishite reverend thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi kwanza ekuo na nego thira by the way kwanza etigetie buroti twendi kindu ino turaruguririe muthenya ungi etigetie buroti twendi kindu actually could be by Monday tugicoka site tugakorwo tukiaria uhoro wa kurikia konza so we otabukite konza na konza mani project prime todo we are talking of opposite almost right opposite konza na ti uguo tu ni kilomita 1.5 kuma Mombasa highway ti ule uga ati bara ya rami ino ru ni highway naona kwanza hiyo hau opposite so kilomita 1.5 kuma Mombasa highway turedia cash 550 installment 600 deposit 200 icigure kwa ihinda rĩa mĩeri 6 anyitha horo cio na niguthira thira uguo we danendia project nyingi muno makiria but this one ino ihana ile ya kisaji twendagia 100 meters from the highway ndio ni kilomita 1.5 kuma highway so you can imagine riu hangwenda wike mathabu maku manda ihenya tondu gugikinya mande hatiri wiko ni uratanyite ku book ona wenda ikiire mafu ria mbere ino etha ici ndungicagura thiini wa mafu iyo no ngutumire ria latest ni gukuonia mugondo ucio ni guthira urathira tugacokeria Ngai ngatho tondu ti hinya witu kana uhoti witu pane hinya wake na favor thank you so karibu sana kuri mundu wothe ukwenda kuigithia uka inbox yakwa thaici 0798008008 0798008008 ngetha horo cio korwo ri mwega bica no turahura guku kwa Faruthi Studios o tugika maundu maria mangi mothe na tuina package ya January the best utangiona kundu kungi ngiuga package ya January ni kuga turuwita prices tu ni to andu ni gucokesha na cukuru January ndiko ejikaru wega we utwina ka package kega ka January na February ni ukirio gwika ni kuhura thimu ino 0718 4433 0718 4433 na ni ugutaririo package ya January makeup ni 1500 na twihaho guo thutha wa Shujaa Mall tuligainia na B Center kana Greenspan kana Malusi Hospital tuko Social Estate Gate C house number 377 hora 0718 4433 na be ogenda maundu ma konza still no urie hau kana ukihure wege 0798008008 horo cio korwo ri mwega na beheka heke package ya January itanathira horo cio korwo ri mwega Nijui kwina andu aingi muno makoragwo na occasion na memorimo ni twikaga live streaming na ndikane nderi reverend he hindi tura live stream rio uhiki urekeirwo online aciari me Kenya na mwanake na muiretu me Ruraya na twamatwarire live na Zoom na YouTube na baba wakiariria guku akiaria kirathimo na akineanira muiretu turio live hau ndunjirite we wanjira mitambo-ini ugikorwo hota gutwara event teo live ku all the way from US twari na guku Njoro o hare karima mutiume au no tukire maundu macio mothe ciari ari irio guku tukimucetera uri kwariria guku na ari ne maramuona na aya me guku ne marona kuri na me no rariria andu angi tone njiguite andu menda gwikiro hiki ku na andu me guku tugi andu magikiro mere me guku tariona he manda mwiriri we Saudi Arabia kwina mathiko guku kwao ndehota guka
rĩu arenda tũgathiĩ live stream nĩgetha ahote kũrũmĩrĩra kũrĩa angĩkorwo no wende tũgwĩke live stream we ndũrahota gũka event kwanyu tũthiĩ live stream nĩgetha ũhote kuona maũndũ mothe marĩa megũthiĩ na mbere tũgũrĩre 0718443333 na gũtirĩ event tũta live streamaga so no tũrĩre 0718443333 Happy New Year. Happy New Year. Yes. Turiganite haha twahoya. Turiga haha 30th. Eni. 30th. Ĩrĩa tũthiĩ twarekereria mahoya haha. Makenene mithingi ya ngoma. Na andũ makenire. Thimũ iria ndahũrĩirwo ma. Andũ makenire mũno. Nĩ ndĩrakonire mbica ya mũndũ ũrĩa ironda na gũkũ mũgongo. Ironda na gũkũ mũgongo. After just one night agĩthera. Kugerera after mahoya marĩa twahoire haha. Ndaigĩrwo mũndũ nĩ moko. Thundo ciarĩ ndungu. Ĩni. Gũkũ kaiyũra ithundo gũkaira. Ĩrarikana mbica. Na to ũguo kĩnjia atĩ nĩ kĩndũ generational. Baba wao, mamu wao, ona ciana ciĩkwo na kĩndũ kĩu. Nayo nĩ testimony ĩmwe kwĩna ingĩ nyingĩ. Ndia kũrĩ mũndũ ũramerire njuĩrĩ after kũrĩ cancer kũrĩa njuĩrĩ. Cancer arĩa njuĩrĩ gathira. After mahoya haha njuĩrĩ ĩracoka. Wow. Yes. Karibu sana. Thank you. Ukihetaria atia kuma itigana? Niĩ ndĩ mwega. Mwaka ũyũ nĩ ndĩrakenerera. Ona ko ũkĩrĩ na maũndũ maguo rĩ nĩ ũrangenia. Ndikenda kũria namba 22 minute ũtheri wa Ngai. Oh. Yes. Aya. Namba 22 rũgamĩrĩra ũtheri wa Ngai. Wow. Koguo na nikio ndahunjire kiugo nĩ mwaka witũ wa gũcaina ona kwĩna nduma. Tondũ no ko kwĩna nduma rĩ no tũgũcaina tondũ nĩ mwaka witũ. Si mwaka mũru. Ũguo tweterera gũcaina. Tweterera gũcaina. Ona kwĩna maũndũ marĩa maroneka. Ona kwĩna maũndũ marĩa megũka. In fact nginya igũka ningĩ twarathagĩrwo nginya hĩndĩ ya kesha cironeka igũka. Na tũkorwo tũhoera mweri wena mũno na wena na wa kenda. Yes. Na in fact nĩ gũrika hĩndĩ kwanja ndikani korete thiomi gĩtaũrwo nĩ thiomi cia taũra kwa njĩra tarĩ maũndũ macio mothe. Ndikanĩrwo ataũra thiomi. Anyway. Ũngĩranjũria ndĩrĩrĩ kana nĩ ndathioma tiga rĩu gũta. Na nĩ kũcinĩ ũrĩ mera rĩrĩ kũrĩ andũ aingĩ mariga gũkwaragio atĩa na thiomi na we ndarĩ ekora akĩaria. Rĩu wa mbere ndũngĩaria ũguo rĩu ndũngĩũkĩra ambie kwaria na thiomi. Ningĩ na thiomi nĩ itiganĩte barũthi. Ikarwo thiomi cia andũ na thiomi cia araika. Ko mũndũ ũngĩũka haha arĩa thiomi cia gĩthũngũ araria gĩthũngũ na nĩ thiomi araria. Atĩ thiomi cia gĩthũngũ. Ĩni. Ona he nyamũ ĩno wendete maita maingĩ ndikana kĩhimbirania kana kĩ maita maingĩ ũkĩhunja nĩ njiguaga wa quote. Yes. Nĩ himbirania kana Greek. Rĩu rĩ he mũtumia ndahostete rĩu we oĩ kwaria kĩngiriki prophetic message ciothe aheo na kĩhimbirania that is. Yes, kĩhimbirania. Abataraga tu mũndũ ũngĩhota gũtaũra. Oh my. Na maya nĩ bani tarũ no wanjie kwaria na gĩkamba. Ũmenye no hakorwo na mũndũ ũĩ gũtaũra thiomi na no hakorwo hena mũikamba ahane tarĩ gũtaũra thiomi tondũ arakĩigua. Thiomi icio kĩrĩa ciaragia atũmũigĩre mahĩndĩ maiyũririe roho rĩ maragia thiomi cia andũ. Koguo nĩ ũngĩokorire mũndũ ũmwe harĩa ndingĩ kana hihi akĩrĩ ho nĩ ũkĩrĩ mũndũ mũrathima na gĩkũyũ hau. Rĩu okorwo mũgĩkũyũ nĩ ũkũigua ũrĩa arauga. No nĩ gũkĩrĩ ningĩ mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ iria cia gũtaũrwo na ingĩ itabatara gũtaũrwo. So gũthioma ndũngĩthioma ũguo. Acha. Ndũngĩũkĩra atĩ rũcinĩ wambĩrĩrie gũthioma. Nĩ kĩheo kĩa roho. Na kĩheo kĩu ũmenyaga atĩa wĩna kĩo? Nĩ kũringana nĩ thiomi irĩkũ. Tondũ one ĩno nĩ lugha ya mũciĩ wa matu-inĩ. That's one thing. So thiomi ici cia gũtaũra rĩ cia gũtaũrwo rĩ ti cia mũndũ wothe. Nĩ arĩa metĩkĩrĩte ũndũ ũcio. Tũtarũ kesha cia that first nĩ wona kũrĩ andũ specific. Yes. No gũkagĩrĩria ndũmĩrĩri. No ũkorwo wĩ haha rĩu we tũrĩiyũrio nĩ roho tũrĩ othe. Ĩtandũ tũrĩa wahonoka rĩ ũciaragwo nĩ roho. Koguo gũtirĩ mũndũ tarĩ roho. Na rĩu kuma hau rĩ nĩ tũiyũragio na roho. Roho nĩ ekũheaga iheo. Kĩheo kĩmwe rĩ nĩ gĩa kwaria na thiomi. Thiomi iria nĩ thiomi cia gũtaũrwo. No nĩ harĩ thiomi ingĩ ciataũragwo cia mahoya. Cia mahoya nĩ cia mũndũ wothe. Ona mũndũ kĩo baba icio nĩ cia mũndũ wothe. Gũtirĩ mũndũ tangĩria nacio. As long as mũhonoku no ĩrĩ mothe nĩ ndĩrĩa tuga kĩ. Na nĩ njega ĩ. Ta rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ na material ma kũhoya. Wanjie kwaria ũguo mere haha mũno. Kana umetha bana ta rĩu ũthiaga thabarĩ mũno ũgũthiĩ konza kũrĩa kũngĩkĩendia mĩgũnda no ũkinye ũriguma nũgĩtema ũngĩkĩgũthaithia cigana ona la mahoya maingĩ rĩ. Wow. Ni njega. Okay. Isira cio cia that first. He specific nyonyo na cia. Okay, digo specific cia that first okay na andũ makona Holy Spirit kesha. No nĩ kũrĩ cia ndũmĩrĩri.
nä kå rä cia ndå mä rä ri na ndå mä rä ri ti andå othe maheanaga ndå mä rä ri nä arä a metä two mwä ta å cio wa kå heana ndå mä rä ri na andå acio rä me thiomi cia ndå mä rä ri na he harä a makinyaga agakira nake å ngä ndekwä rwo ataå re arä nä eharä irie ona tiga ta å guo rä he handå ciätigä rä two icio nä tandå å tanamba kå heana ndå mä rä ri amba kå heana tå maå ndå tuigana ona twaku sentence cia mbere ithano sentence cia mbere ithano nä å hana ta å reiuga nä kå hana ta å retheria nä ta gwä theria icio ti å gwati nä gå gå thiaga warothi nona we å ngä menya wä na kolo ä yo rä kana å hana å guo no nginya å korwo wä må ndå very careful mũno na nä kä ona thiomi icio citienda må ndå tahoyaga na må ndå tehingaga ta no korwo he må ndå na thiomi icio no nä carå araria atä barothi nä maracukania na ng'ania no njega no rä u rä twä na ndå mä rä ri thiku cia bå rå ri ndå mä rä ri cia å rä a tå kå hoera mwaka å yå rä u koguo no hoe no warie no rä u wathiä carå atä rä u director rä u atä producer no å raria tå carå ona å ngä kä yuga atä ira nä tå rahätanä ri na må thuri wakwa na rä u kuonania må ndå å cio må ndå å cio ti må hoi nä kä o reka atä a nä kä o reuga å guo na rä u må ndå må hoi kå nä ekä rä te rebo ä yo aingä raga heanete ndå mä rä ri nake wa kå interpret tondå icio cia maita maingä ndä cionaga that first å kona he å rä o nake wetereire kana å kä gå må hunjia ngojea tusikie tafsiri nginya kambe gå thioma tũigue tafsiri å cio nake wa tafsiri rä no kä heo tugaga atä rä rä na kä wanga nä kä o kä ritå tondå å menyaga barothi no wari no taåra ta rä u he må ndå nä atå rå magä ra må no na nä mena atå rå mä ra na må tumia wake aragia na akaigua ona kä rä a kä må hä ngä cena å gacohi no no aragia na akaigua ona hä ndä ä ngä ona må rä u no araigua å rä a thiomi irathi na mbere tondå kä heo ngai akå he kä o ndagå tunyaga no na kä o ti må ndå wothe å taå raga no nginya å korwo wä na kä heo kä u gä a gå taå ra we no warie ciaku tarä u bå rå thi no warie ciaku hana å menye å rä a å raria no no hakorwo hena må ndå å ngä haha nake nä aragia na thiomi no ndå gå taå rwo no we nawe wä na kä heo kä u gä a gå taå ra koguo nä å kå igua å rä a arauga na hote gå tarä ria na rä u rä no nginya andå akorwo araria na thiomi rä na nä roho mwe å raria rä ndå rä hä ndä å ngä aria na thiomi na rä u nawe ndä rataå rä ra må ndå haha no nginya wambe å kire tå rä kie na å yå å warikie ka atä a nawe ndå mä rä athia tiga å tirå gä cereria maå ndå tondå no ngai ti wa gä thagathao nä o ndarä ngwanja niä ndä tä kä tie atä tene hä ndä itakä rä na å gä wa mandä ko atä ndå ngä hingä ria roho atä kwanja ndå å yå kä aria na thiomi no nginya å hinge maitho rä u akorwo kä ringirwo nä gä tä kä nginya na rä u må thä ndakä menyire to nginya å hinge maitho ndä rethä kä re andå tå kä hoya tå tihingaga maitho nä getha ngai igue Bale to higa maitho niki. Tutiga ngai angä kå igua taru ngä kä hona waga kå hinga maitho andå marä hathi no matiwe meaning ya kå hinga maitho he macio rä wathoma ugä te å hingaga maitho kä hoya so Bible ni kä rä two matå hinge maitho rä nä getha concentrate or focus na ngai ĩni tandå thaa ici rä tå ingä kå hoya haha å guo rä ndata kuona kä rä a må ndå haha å guo kamera akä hå ra smile na må ndå aingä rä akä rä aga na ndå ndarä kamera-inä rä na hä ndä ä fasting rä u koguo nä tandå nä getha å focus na ngai rä nä kä o tå hingaga kabisa no rå ngä korwo tarå gä korwo gwaku nyå mba rä na kwä na andå manginya gå tirä thitima rä no hinge maitho aca ibethe ndå hinga maitho ndå maitho tå hingaga no tå hingaga na kwä na nduma nduma ti å theri å giragia nä getha å focus no concentrate tandå ona no hingå rio kwä na nduma onete he må ndå harä onete he må ndå no hiwe augä rä rie anyway koguo mwaka nä mwega na no andutä te nginya å horo wa deliverance wanjä rä te hä ndä weka deliverance no ndå deliverance nä kä tiga å guo ndanahå nä deliverance ndanaibanda niä ndanaibanda barothi no kwä andå mathakana hau kaå ndå ngiuga gateithie nginya hunjia ona tiga to guo hau reke njuge å no twanako nawe na show no tå tiå rä maå ndå ma deliverance akiona andå arä a manamenya må no manjiona deliverance ona nä nyendete må no wä deliverance no nä kå rä a rä ngä tå tiä twakona kä ndakwä deliverance må no no nä maå ndå marä a ndononera deliverance tandå mbere ngäanjia deliverance ndiå deliverance nä kä nä ndä cirä kå rä andå mekaga no matiå deliverance andå makä kwä ra ndaimono te cindwe må ndå ikobia agwe thä må igä rä re moko ona gå kä rä andå meciragia kä gwethwo nä deliverance no å gwethio å kä re wä nayo akahumanaga moko å gwe na å kä re ä rä oho
kugwa ti deliverance kituge kugwa ni mundu ni agwaga tondu hinya wa Ngai no uke na njira nene na wigue ni wathira hinya no gwe na hatina mehia kugwa na hatina mehia kwa kugwa ni ndinaiyuri na hotori nagwa no akurie kuyuri ndo hone kugwa atomware mari haria thini wa tumwigiriri ari mayuririo na rohori mari kumugita matiarugamite maikarite thi koguo mayuririo maikarite ti mari kumathia mundu ikarite thi kwa relax ini ona to concentrate maragia na thi maikarite thi uguo na no mundu ikarite thi ona kono kugwa no ari goire gite-ini koguo ndangigwa thi no ni maririe na thiomi so guo to nginya uguo negetha yuri na thiomi na to nginya uguo negetha tuike no atuika delivered arafu ni kurigana na riri taru he mundu ikorwo ingiritio kwa ngoma atekomenya to he mundu turagi nake ndamura ni muingirie kwa ngoma no ndoi tando soul yaku no endio kwa ngoma utoi soul ukore maundu mari ureka ri ndurahota gwi control especially ko na murango hinguririe ngoma no ikorwo muhono kufuri ri tugaga ngoma kuhinyagiria kuma na nja no hinyirie wira waku ona no hinyiririe mwiri waku no tukuga ati riu ni ago possess that's operation mundu muhono kini tukaga blessed but not possessed wira waku hinyiririo ciana hinyiririo kihugwe riu ni ndio maundu macio ugubanjiria mundu angigwa okire hana uri ima yo te deliverance fatima fata akugwa faruthi ri kwanja ungigwa kana ona ti uguo tinde ukigaragara na ndiguthie kaba ukiro induke ugoka muthenya ungitwanjiririe tu zero etaru kugwa ti ku issue ni aiko kugwa no tuke deliverance ukire ndumetikitio na hutio hana maguta no nginya ngwe ai faruthi totirugo tarure tora Daniel ri mundu ta Daniel kana Johana ri gukorwo kwa Ngai ni gukaga makaremo ni gwitirie gukorwo kwa Ngai makagwathi ona toro uguo marika mukaru waga kugwa uhutitie na maguta na ngene magoire iyo ni topic ine muno yaki tindu na ugwa ati hado iyo magia ngoro ati hado heri totero nginya uguo we ati kakoda ge Majini ni ndio nginya ndoge matukiria hana kana guturoera kwe ndo meyo magia ati kagwe si that issue tari ko producer mama oro ke mutia ndangauka kendaga ati atari ko igomia kinya kagwe kabisa kahadia jithiro thingo ite kana kama kihoro negetha maturie maru negetha matikoneke magwa so frothi ni na problem akogwa ni ndana hoero ngagwa ona ndana hoya nyumba de wiki ngagwa tando kigwa tu presence ya Ngai ni ukire ndungihota gwitirio kigwa moro no mathira hinya ugakoma tu hau ona ukamba ugathie ukamba ugasera iguru ria gatatu toria Paulo acerete iguru ria gatatu no goka na cioneki na ni wega muno no ungeigwo wetu no wathira hinya ri tiga gwi force koma hau aba horere hau na juga mundu akoma hundu kamukirie na ruo to no korwo mundu cio athie gucera iguru hena ndomiri guturehera ya mwaka uyu arafu cokio mukirie ici no wega mundu cio mwitikirie be akome hau to ndomiri no kone deliverance to betuke ha aiko mundu cio ni maroho mamunyitite ndangigwo mutige tando haini ni ngoma icio tando ciahota gukuhenia mundu cio ni ciauma na mundu cio ringi maroho macio ri ni hindio roho no athie to hekire tu ndiareheirwo kagwaga uguo gagathie no kagwaga athie ri gathia kuriirie-ini igakaheo assignment urege gwika na gakero uraga mundu fulani gakero thiugirie mundu fulani athome thiugirie biashara mundu fulani ithie na mbere koguo ne kaheo assign koguo mundu tocio angigwa ri ndungimutiga na nikio deliverance ni a lot of discernment nigetha uthikiririe Ngai mundu uyu kimuhoera ri Ngai arekira atia na ningwenda gukushon ndugathikiririe uria arakwira especially hindi ya state kiu nona hindi ya state kiu no akuhenie kwanja umenya rwari na maraho matie mariama marage maheni ungienda kuria mundu ri reke atuka delivered ri mwarie nake riu akuhe mundu maria anagerera tondu hare ne gukuhe maundu maingi matai na njira no no athoma fikuri ya Rebecca Brown akiugete ne henetio ni ngoma ikamuhenia ni ciathire citoro akuo hoini ucio ciokire na fujo hindi kwa ndo ingemendete ku interview mundu hindi ria state ine yo kwe ndo metiketi uguo na ndaneka uguo ndaneka uguo ni ndana interview muri komina cigana uma number 1 uma number 2 uma number 3 nemo uma ukarigwa tiriri ciaria cieko ni ciauma no ciaria cieko ni ciauma ndo batara topic ya deliverance Dogo mefatara haha. Ni tondu andu aya mathiaga gwikwo deliverance. Ugakora muni ekirwo deliverance, 1 year later no arathenio the same problem. Yes. Ni aguteithiri. Hihi toko no deliver ucoke hingura mirango. Tondu no nginya caution no maundu maingi after gwikwo deliverance.
tondu ngoma ile tigutiga gubuata no wa kuhingura mirango ni muorano so borothi ri ngoma ndagatiga gubuata taru ni ngoma no abuataga we no gubuataga ni ronire account yakwa KU ma actually yo ni method injuru marahutherithio tondu no mufano wa ngoma ni uramenya niyo ino ni bara ona ni mo ni mo ni kuwekaine uyu akimenya pasa we menye dira nake direct kwanza riu urai na case ndito muno kwaje ndukariganwo hindi yo ndakorwo muthenya ucio ri ndakorwo ndahora case serious ingera cigera thimu-ini in fact case yari serious baruthi muri tu sona ne twamuhoire ndendaga nigetha hote guka kanitha-ini na ndamuhoera ri akoragwo ni Nyokarira Nyoka Gukarira ta haha nginya mukihoya ikajia kwaria nake na imagine ukihoera mundu Nyoka ikajia kwaria nake haya toho uguo taru hena ka recording ne ngukunengera tugwikira harira ni ugathikiriria we mwenyewe ahunjio mathire kumuhoera deliverance makihurirwo thimu ni andu meiria-ini origo makeria mekuriria-ini ndiakwira matie macoka ringi na marugwega nithio tukurehe Nyoka iyo na maugo gu Nyoka iyo ni iguka na ndiroka spiritual iroka physical ne kajia kwaria so those are issue na ni nathio ka deliverance farothi nda yakwa ke India ngakoma wiki ngima itakomenya niki hindi ndio muhonu na ndi muhutu no ndi muhonu na ndingiria na ndi muhutu na ndi muhonu ru kanwa ne kariwa nekenda kuria no nda ni honu niki akiri brother ndathite secondary mwe high school gwika deliverance brother yake onanga ni tohora andu muno matuka delivery muno igiciria Sunday geko guka kanitha kwao ikimeta haria mbere mahoere yakomire muri mugi mathibitari ndiokirire Frozi kurani ndanaito muno na githio na kairitu gaka getagwo Faith Carol gatiigire ne guthigathire kuhoera muiritu cukuru that's a thing Frozi dikoraga guko heke ndugeathia moko makona mwiri wakwa ini ugiikara uguo no gakiona ni kiu giki giathia uguo ona wake makaga gwika moko uguo kana mwiri mwenda kona kindu kiu ni giathia haha anenge ni giikia nguo uguo na ni giathie. That's the point. Na hindi yo ri umenye ni deliverance umetete we andu mangiona magu no ande worship tanya mututhi orogo go borothi ande no ande worship no me njuri akho ndu ikomaga koguo ngimikomia wega uguo ni thondeka karori haha gwatukaga hingo ciothe thondekete karori ati hiaga na gukondeka tarima ngai no kondeka tarima hindi ukwenja ndahea muno hei niki ona kungioke ona gitumu mukingiokire no ginya kingionire ira tikarori koguo na kuga tathie mutwerie hindi okite uguo hindi okorogwo akihiana mwaki muingi muno niki no matiramenya hindi onani omenya ndiramenya gucingata ni ndiracingata uria tumarego mugite umai shindwe toma disappear ora tie fio tigana kiria ta uguo tu we kuingata daimono to kugweta ritwa Jesu uguo no cingata cikuingire tiga gukuingira ikurage ndoria ciana cia Skefa uria ciekirwo kaita ingatire daimono ciuragio we Paulo ni tumui riu Jesu cio ruga ni tumui inyue muria imagine daimono igikwira uguo na nikiona daimono cigiconoka no nigikucono ndonire nginyaga video gature ndaga we ikihura makofi kiria he mwiritu rokite kanitha-ini tukimuhoera kenjia kwaria akiuga nie ndikuma ngimana nie ndiaragia na inyue ndiaragia ndiuma kaugera report kuma kwa inyue ninya mukagira report kuma iguru to debate kuma iguru no titawe tudirigite na ati ndingiuma ndokira goko ndikauma ndarione coco ndikanaume na koroni ma na no koroni no wathikiriria ugo mugite time he hindi mugotumitwe agent kuma iria-ini oka geka deliverance na fujo kwa kanitha-ini fujo gika deliverance na fujo ndinda kuigua ndu mahoya ma fujo no meya ma fujo mai kia twenda kiria uguo to deliverance ciendaga kwanja ndugacibangire rekereria Ngai uria roho Ngai ara directie kaguo riu ri andu ari nugo macukire munene ro akihurira thimu akinjira atiriri to bangite uria menyerete kuhoya ati tuguite ugithi kuhoya tuguite nigetha rumuginyire kuhoya Frozi dikorani ndana to thibitari muno mundu arite uguo nyumete gwika deliverance ngarora kimwana kimwe ngatwara thibitari na hoine ngoka gwika deliverance in fact ngehingura kanitha na gukugithite kandarari gwokite mwiritu gweta kihuruta na guoko gweta kihuruta kihuruta kiu acoka agituma thi haria macini karemboka mwaki does it na iguo kiugo ugu yes ekaremboka mwaki agioka nginya haria twe na crusade twekite ati mwiritu imbaga mwiri
akaimba mwiri wothe akaimba mwiri nguo ciake igataroanga koguo ri in short nguo ciake ciatarwangire Gwitu muramwika deliverance ate na nguo koguo no nginya atumia makome serious matengera mamuhumbe na macuka tondu uria ngoma irenda gwika giko hau omenda maka yo izire ngoma cio te ngoma moru muno aria na hindo ndire koguo ri ni ndarutwo thibitari na ndoka crusade na guka DAIMONO teyo na ndiekoretwo njikite ndito teyo na kire gutumire thibitari no cio na ni cioka ruki kiria mundu kiuria ni mwiroreri mundu angemenya ate ni ciokire to manoko wikarite na cio guo na nduramenya ige gugithi oro about babu ru faro thire kwi maundu moka ma deliverance na tutawire ndanagwa andu makiheana testimony ndathire kanitha fulani ngiuma nacio na ndathiite itari na nigwenda kuga atiri njire andu ama turorera haha ni ndanahoerwo ni andu ingi hindi ndangiyika ngahoerwo ndona ithe ndikwira ukigota ritho ni ndakuhonoka ni nguboco ndabocirwo na ndabocirwo gitumikira tumo boco ni riri ni mathina maria ndangire ni korwa kuria ndaroraga na koguo ni ngiro utakihonoka ru ndungihona giko no kuhonoka ndikihonoke hone njoke ngwe na baadhi na kama mfango kega muno ndorokaga uhonoke uhone njoke ngwe no rugasa sasa ni kugikora dini hota weka atia dinahona ngiona na ngani serious ndawa kigea na kadiri na kuhona kamwe kamugima uguo ndungiaguire na ihenya ukugwa na no amenya urugo gwena igwa kora ndaitagwo tuko ngaugireria na mimi ndo muga DAIMONO itite mundu ni ndingithibeti na mundu utari waitu ndukonoge mundu itagwo o tore ndu muga ati guti DAIMONO ikomana mundu utari wakomwo nawe tiga nawe mundu wanakomwo ni DAIMONO tiga ari na muthuri urari haha itagwo ndiaga na niratwirorere kuria Laikipia yes aroigire ciukaga na mutumia wake hau yani kinya mutumia wake arani push maoke ku deliverance hakinyete hau mutumia gekati na nege cohi ndeirio kirabu-ini gicohi kuma hindi yo bigwa to mutu tai mitwe na ndu mona atari ithako kuma hindi yo maundu make magithuka nginya as we speak arahetwo ikaro ni ithe na ciana ciake ugire mugwa na imaginations kwenye ne yo muno guthoma theology ni githomete theology no ndo mathoma theology muno menya mugaga atia ati maundu ma gutiri ni imaginations ati gutiri kindu ta kiu no ni baruthi ndi akura haha nderoirwo ni andu a Kenya na ndaitagwo ni DAIMONO ngaugiririo tuko mai mamu akagunjuria te kariki ugiriria sigwitite pio ni gukwa we ogukwenda gukwa no ndireciria tiri na rĩrĩa ndĩrakĩkũria raiza andũ aingĩ matiatwĩkire hunjane kwenda yes tutarugirwa kesi ya Pastor Garuya no wathigĩrĩirie so hatiarĩ na choice Ngai no nginya angĩarĩizire mũndũ ũmwe akĩndiru na kĩrĩa kĩ mũciĩ na bado tukarega ni ndira gũtuĩka mũhunjia ndwendaga aca ndira gũtuĩka mũhunjia waki oguo andũ arĩa othe maregaga ndira kũrege from the need ndira gũtuĩka mũhunjia ni ndira gũtuĩka mathematician yes I mean ndio mathabu muno pio actually ona githoma ndariki ndekathate KCSE ndekathate itigetie ndarikite na ngakoma na media kama mathabu ngacagũra ndeka mothe ona B kama mathabu mothe so ni ndoe muno kuo ndena maundu mariko so ko ni ndira ũhunjia no umenye riri ndarike form 4 ngiaga mbia cia guthii na mbere na secretary wakore ndathomagĩra ngĩo ndikona kwanĩra handũ wagĩtuĩke ũndũ kaiguĩke ũrĩa wekire Ngai arokũrathima tandũ ndaikarie ngĩkagĩra resort ciakwa cia kũndũ kũrĩa na akĩndeithia mũno na akĩndeithia kũgĩra resort icio na kĩrĩa kĩngenagia kwanja haha nĩ ũndũ wa bata mũno nĩ atĩ no na niĩ ndirenda gũtuĩka mũhunjia ndĩrenda gũthiĩ na mbere na mathomo makwa na kĩ no rĩu to ndĩ na school producer ongere volume koja na tando ni ndienda guthii na mbere na kiria ri na maundu ma mohunjire guthii na mbere na mathomo na ndaga school school fees ri niki ngwika riu ni ndajirie kuhoya muno nigetha nduka ya nyonekanire riu Ngai akiona na ngianjie kuhinga muno ti riu ndaje kuhinga guthia karuga kuhinga githaka-ini gakomaga kuu kira mwathani yoka anga Ngai akiona ndamukuhiriria muno akianjie kunjariria riu rĩrĩa ndĩ mbere kũigua Ngai akĩnjarĩria ngĩigua matũ makwa mahingana ngĩcoka ngĩigua ngengere cianjia kũrĩra matũ-inĩ makwa ngengere cianjia kũrĩra rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaugire
na ngeya kijiri in fact ngiona tari kioneki ndona mbere ngionia mbere na nyinge muno na andu makwite mugambo kijira ndagwite nigetha mbere icio uthi uriukie andu acio meko ni ndiamenyire uguo ni atia tando ungiriukie andu mbere icio ni makwire ndiamenyaga ndireo atiriri ni kwi andu makwite kiroho no andu acio ni ukamahunjiria to mandiko mugite Jesu ugire atiriri andu ni makaigua andu makwite ni makaigua mugambo wako na mariuki uguo ndiamenyaga no kioneki keuri nikio gekire atia na ngeng'ang'ana muno na kioneki kutorio mene atia no ni ndirenda na hindi ndamenye ni magecire sinani na hindi mwaka kanitha-ini ndikariganirwo ndaheirwo kanya nigetha hoithie hindi mwana rika hoithie tu ndarogoma ndaikara haria thu ndendete kuhura ndarama muno bũrũri ndarama ũngĩnengera ngũmĩthĩra koja ndarama ndamenyitaga na gacairo waka aroti haleluya katika noe gacairo kare aroti tunyitaga ndakanyitagira haha tukahũrwo ona ugekira ndarama ũgacoka kanyitĩra haha ũguo ũgakahũrwo ũgacoka ũgathiũrũka nako rĩu ndendeti ũguo rĩu ndĩ mũhũri wa ndarama woma no ndi hare ngirwo ati umuthi no aratuhoithie nie ndiamenyerete kuhoithia na nderiragiria kuyurio muno na roho nderiragiria ngaima na riko ndaria na thiomi nie ndahoire moka mugima njihorio na thiomi nagetha njerie na thiomi ngomete karura-ini in fact ndathiaga twathia karura hindi tukirwo kivu ino aria mwe karura ni mwe ha kivu iria yetagwo hore ni haria twiragwo ati haha ri ati haha niho Lefretricia prophetess ati akomaga twathia tugakoma ati hau mukira baguta masiro kikena bikusamaniria ndugata ngai yakanga gukurupa gutu na maguo twigwo tigo ati ina bishop Pius Moiro okaga tuthie tugakoma hau ngo nginya kimahoka igweleta wamukira ndamukira maguta ma bishop Pius mothe ndamukira atiginya maguta ma prophetess mothe ndamukira maguta macio ati ru kiuma hau mana na witikio ati ciama irio kuringa wow ero hani ya ginya tari testimony na testimony yaku ni tukurehe Mukwa tule testimony ya reverend ri riu ni ndaigua kaundu weke hokega ni nike ngwire kuria ngi magereire yundu ta icio no makona ta ngai etange ma deliver ngai arakarire ni uguthie kuo kana kwiyingirania na maundu macio ni na no wega wonie ndoya ta gukora mundu ahurira haja fauthi ndenda namba ya reverend ngania pastor ngania na bishop ngania ndenda mahoere mari othe atatu ukarigwo mahoya macio ri matia keingiha so megwika atia faru tobe tukie atiriri ha undu ngai acokire kunduta iria ndacike kuria raise deliverance maundu maingi ogeragira rora maundu macio ogeragira erio niyo witeirwo ogena bara nyingi muno irio ragira dimension fulani taru tungingira hae kindu kiria kirakaragia mundu kiria gikorakaragia muno wirorere muno taru kiu no kone kio witeirwo kiria gikorakaragia muno to kone kio witeirwo ni ne ndagia ni na daimono muno na ndukariganirwo aria moe gwitu ni moe Gwitu ni togiyagwo ni majini muno to ni tokora ginya thakame hakitwo murango-ini ti undu mugati uthire thakame tokora thakame hakitwo murango-ini ni rokora ngonia cia cindano cititwo kuunja mwitokora ngonia cia cindano njeru cigana uguo cititwo kuunja in fact no ria wakinyire cindano cio agurukinya gicoka agikua ndirari horo gwitu tikwene aria moe gwitu ni kwekine na gukuo muno ongeria gwitu ka story ga gwitu hindi turithi na kuta turithi na hindi mwe ni uririria ni uri heo story ni soso hindi imwe nginya testimony tuli ambagiriria hae karikira gicagi tondu ni kwekine gukuo baba ringithania mego uguo agikua gukathire wikarira gitio uguo kimis agikua iko very strange si hanikaga ikuo cia risa kumakania muno ko ne ko in fact gwitu ti undu mugate gutire jini cia turaigera mabati-ini na tukauma tukona mabati-ini marakinyaga no tino mundu rakinyaga no makahondera mukona ni hakinyagwo no mukinyangi mutirona faruthi ni ndetigira kuinuka gwitu tondu umenya wainuka no uritwo ataje ni wetigirite kuona nyoka ni umenya gwitu nyoka cia turite ciukite koja temwe okire akiongo gia Squire ndikariganirwo yagwithagia nginya mabuba na mitungi yari nene ndirona nyoka nginya umuthi ndirona nyoka ta yone ni uguo iroka koja athia ata mundu ni nyoka irakuruma no uraigwa gikinya ta mundu uguo ndacia turaciukaga ni ndatwaritiagira ukamiona tondu ndaigua na iroka kwaje igoka hindi itari kugacokeria mwathani ngatho no wega baba tondu itinoka riko tondu ndietikiti no ndimikore nginya hindi ndamikore kuguru-ini gwakwa thie nyumba ngithoma na hikite nginya murango nditoe haria yaingirire ngimukora kugurire gwakwa
kuma hau riu thabarĩ yanjĩrĩirie hau ya cioka hĩndĩ acienda Nĩ kwa kĩu njĩtigĩte kuona. Omenye ciokaga hĩndĩ ĩrĩa cienda. Kũgũrũ-inĩ. Ĩni. Niki arothi. Koja iyo yokire akĩongega Squire rĩ. Nginya mamwe njĩra ndũkamĩkuhĩrĩrie. Ngĩmwĩra koja hĩndĩ ĩyo ndaumĩte kĩhunjio. Yani mwatuĩkĩte used na maũndũ macio nginya mũkamenyera no iriũka. Baruthi ona ndũkũmenyera atĩ ĩkorwo ng'ombe ĩraciara njaũ ĩkarĩa gacaũ. Mbũri yaciara kori ĩkarĩa kori. Ũkwa kũmenyera nĩkĩ? Ndanakĩona ngui ĩkĩrĩa kagui. No rĩu ng'ombe rĩ. Tiga ũndũ mũgate gũtithikagwo indo ithuĩ tũnathikũria tiga gũtiro kiuga tũnathikũria tiga ũthikũria ona nĩ mũhunjaga mũnabii ithuĩ tũgacithikũragia kũu ũguo athikũria ũguo mbembe mũkahanda ikaregagĩra hau ikaregagĩra hau nĩ tandũ wa maũndũ marĩa maramũkora kũndũ kũu so koguo barothi maũndũ maya rĩ nĩ mandutire mũno magĩtũma number 1 nyitane na Ngai makĩria ngĩe na ngwatanĩro nũmu na Ngai tondũ waga kũrĩra kwa Ngai ma ici tanjia ko nĩ kwagire mũndũ ũmwe kwanyu ũngĩcomoka ĩ rĩu rĩ na menye matũra maingĩ nĩguo mahana until today mũrĩ mũikara mũciĩ mũkaigua nĩ kwararĩra mwana na niĩ mũnini gwitũ na gũtirĩ mwana mũnini ũgĩikara kũu atĩ abe ũthire mwana ũcio arĩra ũndingĩrũgamĩrĩra waka wathiĩ Mombatha nginya ngĩigua gũkekirwo operation gĩthũri akĩrutwo maguoya ma ngũkũ nĩ ndagĩtarĩ gĩkonyo maguoya ma ngũkũ tiga rĩtwa rĩrĩa ndĩrakũraga mũthuri ũtwe nake Tuesday ũrĩa ũrarĩ na problem ya bladder ũrĩa ngĩrarũgamire haha ũmwĩte haha ana kahinda nĩ geka atĩ na menya rũtirwo higa-inĩ na mũno rigana ũguo nĩ ngũkũ nĩ mbica ya ihiga rĩu Ngai nĩkĩ baruthi Orauga tigiagwo nĩ higa haha nĩ andũ monaga itarĩ ng'ano kĩ ihiga-inĩ na kũ rĩrĩ baruthi rĩrautirwo bladder ihiga rĩa nyũra rigana ũguo kio ritingĩũragĩka nĩ toto tomo pio kĩũria rĩingĩrĩire ha rĩthiĩ bradda-inĩ ũcoka ũnjĩre ti jini marahoma atiĩte matirĩ kuo marahoma meko nĩ maragia andũ aingĩ thaa ici nginya gũtherema makĩrĩ marahoma angĩ magirĩtie mathereme gũtakĩrĩ handũ Ngai endete atĩ ũrĩa ũtinde ũkĩrĩa thĩna aca Ngai akwakaga maguta Ngai agwĩtaga nĩgetha harĩa gwĩtĩire ũtheremere ho bũrũthi ĩkorwo wĩtĩirwo haha ũtheremere haha aikorwo wĩtĩirwo ũgatheremera hau no nĩ kũrĩ marahomagiragia bũrũthi gwĩtĩkia kwĩna mo gwitũ twathire tũkĩnyita tĩri tũkĩwarĩria nĩkĩo nyendete kwarĩrio ũmũthĩ ũkĩnyita tĩri tũkĩwarĩria tũkĩwĩra we tĩri wanathikũ indo nĩgetha ndũkanakũre indo kwana kuwa kwanagia mĩrimũ ona ithũri nĩ twamĩrega gwitũ he rĩtwa rĩa gũrũkaga nakwĩrire we tũrĩtwo no nginya ũngĩagũrũkire no nginya tũngĩakanjire kĩongo kĩu kĩnyitarĩte marĩtwa macio tũkanja tũrĩgĩa na maũndũ macio mothe in fact hĩndĩ twahoire ũndũ ũcio Ngai agĩcenjia kũndũ kũu ũmũthĩ merekaga matiũkaga kwĩrorera kũu mũciĩ no ũthi gwĩrete rĩ na nĩ kwĩra mũndũ ũmwe nĩ ngena nĩ maũndũ marĩa ndagereire tondũ nĩ mandutire na magĩtũma ngore makĩria in fact gĩcoka kũhingũra Dandora kanitha 09 ĩno metwa hingũra 09 nĩguo gwathũkire makĩria tiga macio ma mũciĩ magĩũka na gũkũ acha heu tũkĩnjĩ kũitara maagent manene barothi nĩho hathũkire makĩria in fact kĩndũ kĩa mbere twambire kĩrĩa gĩkorwo ngũire tukamwandũ nĩ mathũkirie mũno tuna ndungata ya Ngai enda testimony yarutĩtwo nĩ Bishop JJ kairĩtu kakaunĩka kambere gũgĩũka by the way kambere gagĩũka tũgĩkahoera kambere twakahoera rĩ twĩciragia nĩ mũnabii hey producer angĩkĩingĩra harĩa etwo marĩtwa make matatũ no menye ti mũhonoku tũrikane wega mũno ti roho wa Ngai ũraria no nĩ arakwĩra marĩtwa maku na ndarĩ akuona wĩ wako wĩna mbeca cigana uma kũ ũthiĩte kũ na ũrarĩ kũ na ũrarĩire kĩ na ũrarĩanĩirie na kĩ na ikarĩte harĩa ũcio nĩwe mwathi kũhoera nĩ gũkoka arehwo arikara harĩa aikara ũguo aciara mũnabii nĩ piana biũ ũrĩa tũikaraga hĩndĩ kĩrĩka ũguo igua-inĩ iria mũtũ ũguo he kaũndũ goka Ngai aheanaga ũgeciria kĩrĩa Ngai atangĩgũteithia ũmenyerwo nĩ ngoma ũmĩkũme aheanire ĩno we mũirĩtu ũcio twacokete ona arutire wĩra twacokire kũmũhoera no me arutire cindano 300 mwĩrĩ cindano no cindano cia gũtuma cigana ũguo 300 twagucagia na buraithi 300 tũkagucia na buraithi thiũri wa Nyambura anaigua testimony icio
By the way Nyambura nĩ mũcirika. Ni Nyambura nĩ mũcirika. Andũ mathĩti gwĩciria andũ a CCI nĩ njũĩ nĩ mũĩ ndũrĩ ũka nake kũu. By the way maũndũ maya nĩamwagĩire ageka atĩ so noma cindano 300 arabu gĩcoka tukĩmũhoya haha gĩatũka kĩbarothi andũ makĩingĩ rĩu hĩndĩ ĩyo mwĩkũ tigũkũnda ndora na nĩ mũrahoya no me hĩndĩ ĩyo nĩ ngũrĩte rĩu nĩ ngũrĩte tondũ nĩ njigĩte kanitha wa mbere wa grade 05 koguo rĩndĩ ndĩna experience ya deliverance ĩndo nĩ tũhoire nĩ tuonete mũndũ ũtarona akĩona nĩ tuonete mũndũ ũtarathiĩ agĩthiĩ mũndũ ũtaraigua nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno Ngai agĩka hĩndĩ ĩyo rĩu tukona kũrĩte no tukanda ndona nĩguo gwathũkire barothi na rĩu ũcio ũkire rĩ rĩu kairĩtu gaka goka rĩ nona karĩa katia rĩu gatũkire haha ngothi kĩanjia kũnũka nĩ ũtorĩa nyoka yumaga ngothi kĩanjia kuma ĩngĩ mwĩrĩ yani mũkĩanjia kũgucia ngothi ũguo ĩngĩ mũkamĩiga hau mũkagucia ngothi kĩguoko rĩu kana gĩkothi gĩa gĩguoko kĩngĩ mũgakĩgucia mũgakĩiga hau gĩkothi gĩa kũgũrũ kũngĩ mũkĩgucia mũgakĩiga hau hĩndĩ ĩyo mũrĩkire kũruta cindano rĩu harĩa atũmakirie mũno kũrĩ mũirĩtu ũyũ atũrire atĩ we nĩ ekĩrĩtwo wardrobe ya mbia mũgongo wake na nĩma aringaringaga haha akagucia kangiri kakauma Ngai niĩ kuona na maitho acomora kangiri ndĩraria nguo-inĩ ndĩraria nyama-inĩ na kagucia ũguo kamba kamuonia mũkona yumĩte na thĩinĩ rĩu mwacitwarire kũ ngiri mbeca ndũrũgame tũgũthiĩ nginya nyũmba kwao gũciruta na ngonia oh gosh balata bashababa Besa ndio ndona besa nyingĩ taci. Wali kama thina marĩa na. Kwa nini ndio ngoja? Origera kwa uri wagiika kuri gwika atia. Mwiri to arutaga besa aru tukimuri besa ici niki. Aitora besa ici ni cionetwo kuria kwa ngoma. Nigetha thukagie biacara cia andu nacio. Angĩnyitire besa ici oke nduka-inĩ yakwa gure nacio nĩ yahara. Ungĩkorwo ndũrĩ mũhoi. That's it. Ũreherwo mbeca ta icio. Na no amenya no ciũkaga. Ora biacara nĩ yakira, biacara ĩrendagia yakiro rĩmwe. Okona mũndũ ũratheremete nĩ athira. Angĩokire na mbeca icio agũre nginya ithigũ wathirira hau. Anjia nĩ igana atwarĩire. Tiga ũguo angĩakũheire ũguo akũgũrĩre cai nĩ ũguo. Rĩu kwanja arĩ mũru tondũ endete arũme. Angĩhĩtirie mũgĩe ndũgũ nake kome nake. Oyaga hinya waku akaũtwara kũndũ kũrĩa. Kuma hĩndĩ ĩyo ndũgakenia mũndũ wanja. That's the thing. Kumundo wothe muhigicaga. Tajari wa rume aremendete kuheo mbeca ni atumia ri. Ukoretwo ucio nena mbeca piu. Ani akunengera. Akari haginya renti. Pegia we. Ino metwathire kure tukioya na ngonia. Mbeca iria ina cio na ngonia. Ino menya mbeca icio cio no cigwo uguo. Ũngĩakĩgũire magĩrĩ-inĩ. Ũngĩagũire magĩrĩ-inĩ. Ũngĩa mbeca ici reke tũcihũthĩre. Kana atuike murata. Rĩu thĩinĩ wa rĩrĩ nĩ atĩ tũkĩrike kwa deliverance rĩ hariũka kĩndĩ tukugaga karĩ kangĩ. Nako karĩ na cindano ta icio. 300 me kĩndũ. No rũkĩrĩa kĩamakire nĩ haha kau karĩ koru. Tondũ kaumire paketi 16 mwĩrĩ cia thakame. No paketi cia thibitarĩ ũrĩa iciragwo. Ngaikaraga ũguo nona gũkũ. Rũthi haha gaicomora paketi. Paketi ya thakame. Nyamũ ĩrĩa ĩkĩragwo thakame. Yes. Gapaketi gacirĩtwo wega gagacomoka haha kanungaga ũru gagacomoka haha agakagucia mũgakaigĩra haha karetwo blood bank one kau haha ningĩ gagacomoka 12 tukĩmũria aki ĩno nĩ thakame ĩrĩa nyuaga andũ akamĩpaki na tũratathi mwĩrĩ-inĩ wake atĩ abatara kũruta nĩ kũruta ona cindano ici cerĩ njũrĩ-inĩ tondũ ĩno mehe hĩndĩ ĩmwe arutire cindano ũguo mwĩrĩ morora ũguo ũkĩona tarĩ ngoma ũrarora nake. Abotige andũ aya moruraga barata andũ kawaida ũrĩkũ ona mũndũ wa kawaida ona mũndũ wa kawaida nĩ mũirĩtu tiga ũguo nĩ mũhonoku akĩaragia na thiomi kanitha-inĩ kona gataũrĩrwo arũme ndũga aragia na thiomi kanitha-inĩ na gataũrĩrwo arũme nĩ mũgũbatara kamũcemanio kwanja tiga ũguo he ũyũ ũmwe twagĩrĩra kwĩrwo wa mbere rĩ ekĩrĩtwo thani ya waini haha ehiũragia haha njohero gũtirĩ mũndũ ũmwe ũtangĩamwendire kwĩhiũria njohero atũraga ekĩrĩtwo hinya wa kwĩhiũria nĩgetha agakenia andũ ehiũria. That's the thing. Rĩu bũrũri ũno ũcio ti thĩna rĩu haha already haha rĩ
Ndio ana tugite experience ya na kumenya daimono ri uria tubati gucingata. Aca. Baruthi gwathukire. Tomenya na mundu tugutira ngegweta wale wako. Mundu munene muno. Wale wa kambuni nene muno yikaine. Ucio ni wale moru. Taruta aka biashara fulani. Agitaha indo citu. Agitora tumurehe mbeca nigetha tucokerie. No tutiamenyaga na wangoma. Nithu tugikomba mathiri nigetha tumunengere. Tandu tumenyaga riu ni ka deal kega muno. Kimunengera mbeca. Agicoka gwitura wendo wi Ngai no. Aikoni turenda maundu mitu mathii na mbere. Tutue matua. Tutuike mwena wake kana mwena witu. Ithu kimurata. Tukiriganirwo ni murigo uria turi naguo. Tukienja bara ya kiroho. Twathiaga aboreta mna kuu kuhoya nigetha twitie murigo na tutangathe baruthi tugikinya haha ndandora kanitha-ini twakora kanitha kuothe wiyurite ndinoho kanitha yes ndinoho ciumire ku tukahata ndinoho icio ciothe tugacicina hau nja tukiingira cingerire mbere itu ciheu agacoka gatuhurira thimu gatwira ni mwaigania Ngai no mukuhota kuhurana nani hindu ni twithecete mwaki cireke kwire Ngai ndikwira andu kuria ndakuiguaga no he ndakuigua radio-ini mukite kurehe testimony icio nacio citiarĩ thaka nĩ ciĩkĩra mũndũ guoya na kaingĩ mũtiarĩkagia itirĩkaga tondũ ya time nguci yakwa ĩndĩ Saturday no nginya ingĩendire kũrũmĩrĩra radio-inĩ ĩyo rĩu nĩ ũkĩciguo ũkarigwo kana maũndũ maya no mama njakĩo nĩ twagĩcemania no guruka nĩ mama no imagine ndino ikaiyũra kanitha toko twanjĩrĩria na roko hĩndĩ tũkoretwo twakũra toko twanjĩrĩria mũrakora na ramuhũrĩra thimũ akamwĩra nĩ mwana kanani kwanja arĩ mũru na Frothi na nĩngwenda manyita mana tari thako ti mũndũ wothe ũrakwĩra maũndũ marĩa ũragerera na ti mũndũ wothe ũrakwĩra maũndũ marĩa makwanyu aragĩrio nĩ Ngai tondũ othe moigaga mararĩrio nĩ Ngai hau nĩho ndamenyire wega third eye nĩ kĩ ndiamenyaga nĩ kĩ ndigũkũhenia third eye ndiamenyaga third eye nĩ kĩ ndamenyeire hau ino me mundu ucio anjiraga nginya he aria manjuite ne ndi munini ri he gufura ndendete gwikira kiheredi kende gitorwo maciao ino me anjiraga nginya gifura na kiu ndekiraga no ria kiandikitwo na hindi mundu uranjira ni mungana hizo no ta Kenya arakuona wega tutie twacamania nake mundu munene ngari yake athia na bendera igiri big man mundu munene no igwa aranjira ki tigo uguo arakora nginya gitanda giaku uikeraga ku na gitanda giaku warite macuka mariko na makara iriko no ria warite na iko hena karima gakura na haha cuko waku wena karima tugathakira mundu ucio tigo uguo kanitha-ini agitona ndore kanitha atora kanitha haria ri na tandu kwaja hindi agatura ona agatura ona nginya tumaria tore twi haria agatura nginya uri haha na hau agatariria buroti ici ciothe arona na thadai hindi twiciragia tutiyo wega ni waturithia mutaone gucoka hono maciagire mwana fi hindi tutwicira mutaone mongo mai no nitutukanagirwo muno ramenya atia ate nginya ndeto ciake ndũngĩaritwo nĩ ũrĩa arona wikwira niu aratuma indo na agakora ndatuma na thimu rore mugakora ciĩkuo ona kire kia makire tike Baruthi ni muthenya ũmwe tathire tugikora kũiyũrĩte tissue ciũrĩte thakame kanitha-ini nagatwira ni mwena mundu moru muno mwathaka nake tondu ngũmunina na nyamu madiru-ini iyo tutie nako tutie icio kumuhora iyo ni mbeca tuge hindi makoja tuthinire Ngai oni wafuthi ndatha ni babu gaga mwanaka Baruthi hindi nginya kire wina kio ni wendia eno wafuthi hindi ndajiga kumathi kai ndajio komathi tandu nginya riu ndui na kindu gia gwika ati in fact ndinge ndiro menya nginya kuria ndiraikara hindi mune ndigutwara kuria ndaikaraga na ngure ndakomaga Ngai ko ndiuga tanda karia kare ho ndiganagira
ko ndabaca gũkomete ndingĩiganĩra no mendekire mũrahu nĩ ndathimetwo na ndĩ hakwa akoraiha si koguo rĩ rĩu no komire hau thĩ ũmĩrũ kwaja ũthĩnire tondũ nginya rĩu kaka ndũrĩ nginya kĩ tũthaburi nĩ twĩrĩ twa kũruga ndũ na kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa rĩu gĩa gũkenania na kĩndũ gĩa gwĩkĩra mũndũ hinya nĩ atĩrĩrĩ ndarĩ na gastu ndahetwo nĩ mũndũ wa mbaũ gaka gathogagĩrwo kau nĩko garĩ gastu ko karĩ kametha karĩa nginya tũrathimĩte nako rĩu kwaja jambo yatũraga atĩrĩrĩ inyuĩ tiga ithako mũtitonge mũtige na maũndũ maya hau nĩho ndamakire atũrĩte tuĩka mũhunjia ng'ania arĩ na mĩaki ta yanyu no tũiguithanĩrie nake na agĩtĩkĩra ũrĩa tondũ ndiru itũ ngĩmaka ahunjia ngĩmaka ndiguĩte ũguo niĩ ndiũĩ kana gũthiũĩ ũrigana ndoka Nairobi ndoka Nairobi hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjia kũgũra ng'ania rĩ maĩ na mĩaki ta yanyu ĩyo mwenayo no monie matingĩtohota hĩndĩ no gatũra kĩmenya kĩbindi mamujoin ĩni aretũra ona matiraga kĩrĩa ona mũgamba ũndũ meno mũtige ũtũjoin kana ko ti ũguo rĩ mũtige na maũndũ ma daimono mũhunjie tu gĩkawaida tũtikomoria no mutigacikome na no kona ta hema top point we no kona nema kaiga ngani githie ndahunjagia ithe twahunjia horo cio no aragia horo witũ ũndũ ũcio tikomoria ũrĩa tũngĩmoria tuo tũkũmũrĩ inyuĩ ĩno mena bũrũri kĩrĩa kĩamakire na ndonire nĩ serious na tũkĩhinga mũno nĩ hĩndĩ twakũrire magũrũ ma ngũkũ macini itũ makaigwo kũ kanitha-inĩ na ti magũrũ merĩ kana matatũ kana mana aca ĩno kanitha yaneyonera maũndũ maingĩ Ado kwa rede na niĩ ndionete maũndũ macio acirika nĩ mamenya nĩ kĩgerathi na mbere arĩkũ acirika ũmenye one thing umenda na teachings hĩndĩ ĩyo ndanjia kũruta na cia deliverance that time ndaruta na teachings cia deliverance na teachings ndacirutaga o hwainĩ kuma thaa 10 koguo rĩndĩ makoretwo monete rĩrĩ airĩtu ũrĩa makũrwo na ndicira rĩna mauma koguo rĩndĩ maũndũ maya nĩ mekĩte atĩa nĩ mamenya koguo nĩ monete na menya deliverance citikagwo mũndũ wothe nĩ amenyaga tondũ me nginya testimony cia gĩcokire kĩrutwo koguo nĩ maramenya maũndũ maya nginya matekete place koguo mecoka kuona nĩkĩ na rũgarigana ndũ wecia tũtiragũthwo na ithuĩ gacagaca-inĩ koguo rĩ ndĩrĩ kũra biacara ciothe mawĩra mothe makĩrũgama pap tiga ũguo arĩa othe mageragia ta maratũ support magifta kũu mũgĩtigwo mũtirĩ pira mũtirĩ mũndũ ũngĩ mũsupport nĩ inyuĩ na arĩa me hakuhĩ rĩ makĩona ta mwatũkire ngoma makĩmũrĩra magithie gĩcagi gwitũ makĩhunjia makiuga ndatũkire devil worshiper maũndũ marĩa maroneka kanitha-inĩ ti ma Ngai nĩ kwa ngoma piũ kũu Ngai rĩu mũndũ ũyũ mwatiganie nake atĩa finally rĩu mũndũ ũyũ finally rĩ nĩ tũire bara yarĩ nditũ mũno na nĩ kũrikana mũthenya ũmwe twathire kanitha-inĩ tũkĩnyitana moko tũrĩ andũ 10 tũkĩhoya tũrĩrĩte mũno tũkĩra mwathani twatangatha we nĩ ũrĩonania haha na ndũkariganĩrwo bare no tina mĩeri ĩrĩ mwaka mũgima a whole year yes ome tũrarũa na kĩndũ tũramenya rĩu mũndũ mũico twahoire hĩndĩ ĩmwe aumĩte mũcemanio Ethiopia agĩkinya ofisi yake harĩa yarĩ akĩgwa agĩtwarwo Nairobi hospital akĩra personal secretary wake atũhũrĩre thimũ aya hĩndĩ personal secretary yake tũtiramenya nĩ devil worshiper agĩtũhũrĩra thimũ agĩtũra mũnene wakwa njĩra ndĩmũhũrĩre thimũ na menya ũrĩa twĩrire mũnene wakwa nenda kwaria na inyuĩ ũkĩmũtwara thimũ tũkĩaria nake agĩtũra nĩ ndetĩkia nĩ mũhoyaga atĩ ndona saitani amũkora akĩnjĩra nĩ njikarĩte mission nyingĩ mũno na saitani ndathiaga kũndũ mission nĩguo ndĩratwĩra atũrĩ saitani ndathiaga mission yo ũguo na tiga ũndũ gũthaka atĩ saitani egwaku na njĩraga andũ mũkana tarĩ thako bũrũri tokwa gwaku saitani ndarĩoka andũ arĩa manona saitani nĩ atarĩ kwanja saitani kũngĩakinya nĩoke kũhũra ai ũthiĩte na wa igũrũ mũno atũrire nono mwaka ũcio mũgima atwĩra onire saitani yũkĩte maita maya merĩ ũmĩona na ndaya tũrĩ we ona ikete na rĩrĩ ya mũico nĩ rĩu agwa tondũ onire twahoya saitani agwa na thĩ akĩrigwo kahe mũndũ ũngĩrũnda saitani kangĩrũngwo no ũcio kĩmũrũnda ũguo akiuga nĩona hena ũngĩ wĩ thĩinĩ witũ na hinya gũkĩra ũyũ aretĩkĩtie agĩtũria no tũmũ introduce kũrĩ ũcio hau nĩho twamũhoire ũyũ arĩa kũhonoka na agĩtĩkĩra kũhonoka
hau no hetikerie kuhonoka riu haetikira kuhonoka ni hego tuhe horo riu kaba hiri atara honokete to ndararagia Kai Jehova riu gutura tukamakaru makirita ndu tutie maundu maya inyu mutira mugaro ana kindu mutaramenya ona thandai mutiramenya mumenyaga na tutiramenyaga niki riu ni ukire utataria thandai niki amenya maundu atia atumaga undu uyu atia ekiraga satellite cia kiroho atia heindo twitaga demonic satellite na demonic cameras agitora uria ekiraga nginya those demonic satellite demonic cameras nigetha tumonite uria tumamaroho nigetha matumonite niki ahuthagira gutumonita hau ne ho aturire maundu agitwira nginya mithingira mahuthagira uria mekaga kabisa in fact kida rukia makiri na nikio goda faruthi ndira mundu nigetha agie na hinya haha hindi iria honokire ri umenye ndira kuragwo to ndagitari wake ari satanist na personal secretary wake ni satanist makeheo assignment ya kumuraga haha umenye ni ho atwirire we ari okwa ngoma agitura we ari namba 6 kwa ngoma na namba 6 kwa ngoma ni namba 3 tika ni guria ndauga to menye ngoma matara kuma na thutha no takihibira ni tara kuma na thutha agitura we muno agitura atiriri Saitani ni namba 9 agitura high priest wao ri ni namba 8 namba 7 ni advisor wao una ke namba 6 gitumi kire tumite ko namba 6 tondu ahito assignment ya antichrist no ndio ihoro wa 2010 2011 maundu maru ndiraria agitura atiriri we niwe wari fuarana wa antichrist na hau no waturire ari mundu wa mbere kuigwa gitura antichrist ni aciarirwo na gitura hithitwo America na ni mundu mugima muno na gitura ni ngiraga atongoria nginya amwe akaria thini wa atongoria na ni mundu senior uriku ucio uturari nake kai horothi ndigukora tu mitambo-ini uruga senior kana niki kana mundu arugumiri Africa ngima na Asia kuria rutaga wira akiri mundu munene egucoka twire gatagate ka ndota tutanduthi mameganetie maita matatu ri region ithatu thi ngima continent ithano ri tumaganetie maita matatu ri wene warugumire Africa na Asia kwi gwa warugumire kuria kungi gatagate ka ya tatokire wari munene wao so ari mundu munene muno in fact mundu maria twirire umuthi ndiramaka muno na Frothi ni gukunegera mafuku matandatu ndandikire mohoro uyu wothe na mundu maria twirire moka kuhanika in fact ito ihoro America no ri America igacoka gucokio thi no ri China kabarara we mwenye agitwaria maundu macio horo wa 2010 agitutariria agitwira maundu macio mothe in fact gutari horo wa Kenya no ria Kenya ngoma mitigirite to ni owe ni kahuthirika na nikio geragia kwenda kuingira nigetha mehuthire nginya tana huthira Kenya ne moyo guo nginya ndo akwa ngoma uti mundu toi maundu mane moyo agitutaria maundu tukiandikaga agitwira ha tukaga no ru ha ni ho ndamenyeire hinya wa spiritual covering to hoyaga agatura ati aria moka kumukinyira ri arona toka torugama mbere yake tukagitira matika mukinyira ithu tutiramenya no wega twariria maroka mbere yake makamuri kumukinyira agitura ithu tuti understandaga no higu cia Forothi ngihoya ungenda tangatha kaba ya kiroho thiini wa thi ya kiroho he kaba egiaga na ngoma stinge kuona na agitura ithu turi rumo no twihithaga ni ndiwe ni twihithaga kuma no nginya ndeigua muno ndigithigira ngoma hatu no mera turi atia na dikari gano aturi tuhana mweri no ure mweri wigiraga ituni ugacoka kumira agitone tuhithaga ati no tumwethe tumwage mweha na no urathi ngoma iturite gwethete meri eri na itikuonaga nginya kuria komaga na ngikenio ni hau muno na akinjikira hinya ye ni kumbe muti tuonaga no metwicirie ngoma tona kindu giothe no agitone muhithaga in fact ugihoya uge taru January mwaka wothe mwathani ndatagathane ndehithite gutima romo konyina matige kuona ru no gerire handu hena kigogona kia ngoma utuke exposed kana hingure murango murango no gituke exposed kugate no wanino kire gwikaru ni kumonitwo na wa monitwo no hote kurigana maundu maria moyo ungimenya atia we ne waingiranirie nao kana ne waingiririo muthenga kuma muthe na ndiamenya niki thiko ici ngai ni arabanga topic ici ndio Forothi ni riu ndio kana ithu ukita kwaria maundu kenda ndio Forothi nginya andikire nginya topic iri tareo haha na ni hatuma tunyotere kuigua testimony yaku tondu and I think kuri kionga kindu kiria turi ambagiria tondu testimony ya mundu ni hota gukwira no ugwa kiaria ni umenyaga no na adiraga na kina niki Forothi and uria kiuria gya bata muno
na nĩgwenda producer mũthiĩ mũkĩhighlightaga nĩgetha party icio othe ngũcinĩire itinangio cikorwo ikando nĩgetha andũ mahote ku understand because people need to know ũngĩmenya atĩa na watu no ingĩria kwa ngoma Joko tura uthiũrũrũkaga uthomaga kanitha wi praise and worship leader nĩ winaga nĩ ũhunjagia ona ko wĩ mũhunjia na ndũĩ nĩ waingĩrire rĩrĩa wathi gwĩkwo deliverance ũhutio hau nĩho thĩna waku ũkambĩrĩria hau nĩho mũhunjia akamenya we Bũrũri kwĩna maingĩrĩte kwa ngoma nĩ moĩ na kwĩ andũ makoragwo cũrũ ciao ikĩhũthĩka no matiũĩ na nĩ ngũkũhe ngerekano ĩmwe and atũrire atĩrĩrĩ ta rĩu kĩnjĩra ta rĩu he andũ ana kũrĩa ũkĩmagweta haha he andũ ana andũ a nkinang'ania andũ acio nĩ andũ a bata mũno no nĩ mathondekire kĩrĩkanĩro na ithuĩ o tũtũme mamenyeke mũno na magĩigweta no nao matikũraga mũndũ wao marĩtwo magatumia othe mena nda kanithe kwao andũ 12 mwaka makauma nda acio nĩ andũ metĩkĩrĩte kũingĩra kũndũ kũrĩa marĩ o gũkũ atũrĩ nao na agĩtwĩra rĩu mũndũ ũcio rĩ nĩ ta andũ ũguo rĩ nĩ ahingũragwo ritho rĩake rĩa gatatũ in fact andũ arĩa moĩ kũngũgũ mũno rĩ nĩ ũthiĩ nginya ũkĩrwo ũrĩa ũngĩhingũra ritho rĩaku rĩa gatatũ ndino gũgwo baro thiĩ atĩ nĩgetha andũ mahingũre tondũ wahingũra nĩ wete nĩ mabundithagia andũ ũhoro wa kũhingũra ritho rĩa gatatũ tondũ menye ithuĩ tũrĩa honoku rĩ tũkorwo na roho wa Ngai na roho wa Ngai akoragwo thĩinĩ wa roho witũ na roho wa Ngai nĩ akonagia kĩoneki no ndakonagia maũndũ mothe akonagia gĩcere o rĩrĩa thĩ gakonia gĩcere kĩngĩ no menye arĩa maheagwo ritho rĩa gatatũ between your soul and your spirit ũkaheo daimono ĩkanyita handũ hau daimono ĩno rĩ soul yaku na spirit ĩngĩnyitaga ĩngĩnyitana wonaga thĩ ya kĩroho rĩu daimono ĩno ĩkĩragwo between your spirit and your soul nĩyo ĩtagwo thadai na nĩyo mateithagia kũmenya maũndũ so koguo rĩ nĩ maramenya na maigĩrĩtie mũndũ ũyũ koguo haha hena mũndũ ũingĩra kwa ngoma akĩendaga nĩgetha rĩngĩ biacara yake ithereme nĩgetha rĩngĩ mũndũ ũyũ athiĩ na mbere kĩrĩa ũcio nĩ mũndũ kana atonge ona kana akĩingĩre gĩtĩ rũkuone kũrĩ mbeca makiuga ĩtũrĩ wongira nyamũ ici kwa Facebook cia atĩ kana wenda kũjoin Illuminati ũtonge mahũthagĩra mbeca ĩ profile Saitani mbia Nĩwenda ugire kairĩtu karĩa karacicomora gũkũ no nĩ irahingia assignment fulani wathi nacio nduka icio nĩ rĩrĩ atĩ Saitani ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ na ndũkanahenie mũndũ gũtirĩ kĩndũ Saitani agagwĩkĩra gĩa tũhũ no nginya ũkarĩhĩra Ngai nĩwe watũrĩhĩria maũndũ mothe nĩkuo tũkenagĩra indo ciake na hĩndĩ ĩrĩa wĩkwa Ngai maũndũ magagĩrĩra koguo he mũndũ wĩ haha na nĩ ingĩririo rĩu ũranjĩria atĩrĩ baruthi mũndũ ũyũ waingĩririo rĩ ekũmenya atĩa nĩ aingĩrire he tũmaũndũ onaga weird no ndoĩ nĩũkũrika he kesi ndakũreheire ya my friend Mwana kũu Gwitu maka-observe tabia cia sister yake makona it is very close na maũndũ marĩa Faith Karũri ataragĩria nginya makĩona kahama njarĩti rĩu rĩ kwĩ mũndũ ũtakĩonete nyamũ icio twĩkĩraga YouTube ndarĩage acamania nacio no he tũhi tabia monaga mageciria onoka ndikanĩrwo wagerera thĩna nginya ũkonaga atĩrĩrĩ nĩ maingĩrire thĩna-inĩ mũkĩmenyana naguo ũguo he kaũndũ wona ũgatua gaka nĩ sign ya thĩna ta arĩa monaga nyenje akoga nyenje ici akĩrĩo ndawa ndũthiĩ ũgũre ndawa nduka-inĩ no akona ningĩ nyenje ĩno anga nĩ yaneneha gũkĩra kawaida akoiga andũ rĩu nĩ kĩrĩ maithe na manyina you know assumption ĩyo tũkoragwo nayo Bũrũthi eno nĩ topic nene mũno especially those signs na hĩndĩ mũno tũgũka na Ngai enda to no introduce ũhoro ũyũ dikan tũkamua kwa nĩ Thursday tuge aca reke riweri waro reke twĩre nduma nĩgetha ũmenye maũndũ maya kĩndũ kĩa mbere mũndũ wothe ũingĩrĩtio kũndũ kũrĩa nĩ iguaga strange voices yes strange voices migambo ĩragwatha ĩgakwĩraga wĩke maũndũ fulani migambo ĩragwatha ũkorwo wĩke ũndũ fulani arafu ũgakora atĩrĩrĩ mũgambo ũrakwĩra ũndũ fulani ũndũ ũcio ndũngĩhota kũ resist we mwenyewe tondũ nĩ ũrakũ empower ndũrĩ na hinya we akũregana ũndũ ũcio wĩke ũndũ fulani tondũ he mũndũ brother ndĩraragĩrĩire brother wĩ mwega mũno na no story yaku nĩ njohe ndekarutirwo sacrifices twekũmenya onaga wĩra mũnene mũno na kandĩkwo kũndũ kũnene mũno nĩguo ndĩraga andũ mũthenya ĩrĩa tũkĩhoya no oyaga onakorwo nĩ WhatsApp ka message akaruma HR no nĩ ndĩkwo wĩra na roho mbeca nyingĩ mo akora akĩmũruma agabutwo
akaja Majini ndimenya angimuruma agafutwo kabisa na ndamenya niki ucio ungikora na bono gwe story voices number 2 no wigue we mwenyewe kwenda kiondo kira control na kiondo kiu kira control mo matari mangai tado anything outside the word of God is not God. Okay, gwende kira control we kama ondo we mwenyewe ndugihota kwirigiriria bisa arafa iroto ciaku no ikuonie kana we kuria kana nduri kuria tano mundu cia ajirie atiri mundu toragia nake ajira muhunjia ni ndigukuhitha he ndi mudarutire ndeirunguru iria taruke guhengerekano tano mundu mutohoire deliverance aturi atiriri acamaniri na mundu cia kimwita rito kimona hai ikwana atia kimona ni ndira kuhurire thimu ni thimu ahurirwo ahurirwo thimu ringi kuhuria borothi hi otore borothi ndi ahurirwo thimu na ndere ndeithie mutumia wi thibitari na taunde ngora ya guteithia ndire cia atiri geke ndi muteithie kube ni account yako rahako na munidi ateithie mundu ni ngora ya muhutia na thamiri ni rangiria na ningwira mathamiri giga ukani undu we athikira thamiri yo so oyo ahurirwo thimu akigweka mugambo wake mundu ucio kumura ngwenda kuigwa mugambo waku ogwo tu nyone wero ngwenda kuigwa mugambo wako kuma hau akomwo tuko onire mundu ramwikira mbete kiu ni kiroto-ini agiukira rucini ri agikore na mbete ni arekerirwo na ndarakomete nayo akiri mwiritu wa cukuru atake mundu muhigo ni mwiritu wa cukuru akoma atari mbete no akora ni ekirwo mbete rucini ruru ngiokirire akine na mbete one na mbete ri tikugeria kumiruta ndangihota kumiruta mbete yo ne ajirie kuhuthirika kuma hau akianjia kugwa tareke baba na gutiri murimu takugwa na wajirire horo wa murimu ucio wa kugwa gutiri murimu wetagwo kugwa ni hondorete one saini ingi ungiona mundu uragwa maita ta kenda maita ta 10 uguo mundu ucio na rorwo muno aingi ao ikoro e saini ni mara sacrifice kana muruturi gogo na kuria gutiri murimu takugwa faruthi ni hoire andu makiria ngirigire makiria ndinauga ngirigire makiria andu ingi muno mena thina wa kugwa na gatagate ga ciothe 90% makao makiinitiate kuria only 10% ikoragwo tari guo no koraga andu ingiri areke he amwe ma initiateitwo na kwe amwe tandu aciari one mahoyaga muno ri rohora saitani arageria kumagucaniria no matiringira tutareke gurie ni uri waruta mundu kana wakora mundu initiateitwo no ena gukubara ndungetua ni murata waku kwanja muno na ndungetua no ko initiated ni iko rero muthe no ndorengania njuge producer dangikorwo hatakiri handu hecorete faruthi ni andu retwaneka deliverance ri tawe twacio ndakorana ni oguo ri akiri ndu sawa akiri maruga maginya TV ni na makaria na mundu ucio sawa na ndungetua hati handa horona ni ate haha hunu wa ngoma ona gutiri handu ate tukaneirwo ona hati handu ate agurukite very smart smart kwa jale kira wega no mundu ucio ekore muishite haikuina haro so go ndongeka ati koguo kugwa koguo maita macio maingiri ni ukoraga andu ingiao ndina ugothe no 90% ya ingiao ni maroho maya 90% na iroto ciaku irio urarota taru kirotaga ati higo ciothe uraheo nyama cia andu those are signs gutiri hindi ungiheo nyama cia andu in fact kondo ndorote ukiria cia mburi kana cia nguku kana gachoma ka urote ukiria gachoma kana ya KFC iko jana njiri yes koguo ndenda kuonia atiri faruthi mundu no akorwo ingiritio no ngikoni uraheo nyama cia andu kwaje ungikorwo maita maingi ni urageria gubocoirwo tuku watch out for that kajo ndo ucio ni henya muno tando hata ukorwo gibocwo wikore maundu ma nimo saitani na kugire hadi ukugire thini wa covenant kabisa ona toro uguo wikore ginya kiroto-ini ukinyithio thakame kana nyoka ona riu nyoka ukiria ona ukiri mundu anjirie akora ginya kiuma onire ona recent kindu ndikore November okire kanitha-ini akinjira we arotire kiroto nyoka ya muingira nda kuma hindi atoraigua kindu kirathinda na ni kiroto arotire nyoka muingira nda so iroto irio urarota ingi ni ciunanagia we mwenyewe urathikira mwana uriko those dreams leave alone about the physical those dreams ni ciunanagia alafu toro uguo ru ungikorwo we mundu ngai arahuthira taru borothi angikorwo mundu devotion haha uguo umurore maitho make wina keo gya kudisan maitho make mako mahana mata makanyau yes ungimurora uguo maitho make mako mahana ru David tukamenya mundu uyu ri ni muingiri ni munyite meciria make
Nĩ kũrĩ desires marehaga ta rĩu sexual desires. Uruga ki? Okay, ngoma ndete maũndũ maya mũno. Ngoma ĩkohete kĩndũ ndete na maũndũ maya. Ini, ona gwĩkora na nĩ ho nguga, ũngĩkora nginya ngui nĩyo ĩrakũhũthĩra kĩroto-inĩ. Kĩrĩa nĩ yakũhũthĩra kĩroto-inĩ na toro ũguo kanitha ici cia atĩ arũme na arũme ciaumire kũu. This is demonic, this is from hell. This is not godly. Mani maũndũ ma mũcukani, mani maroho matagĩrĩire. Ũkona mũirĩtu nĩ arĩire mũirĩtu ũrĩa ũngĩ hau. This is not natural. So ukora desire ici tiga ũguo. Ũgĩkora nginya rĩu ndũngĩiganĩra. Rĩu nĩ kwĩ mũndũ nginya thaa ici atĩ no nginya rũcinĩ onana na mũndũ ũyũ, thaa mũgwanja onana na mũndũ ũyũ, nginya thaa mũgwanja na ũrarigwo nĩkĩ? Nĩ iria nginya those desires. Ũkona no. Atĩ ũkĩra mũhunjia rĩu niĩ ndĩ gwakwa no nĩ nyendete ng'ania. How? Ona tiga ũguo. Mũhunjia no njĩtĩkĩrio ndĩ mũhiki. Mano kaigua biũ erĩ wĩ saba na erĩ. No kaigua nĩ ũramwenda piũ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtigithio ona ũ. Bũrũri nĩ wega kũmenya atĩrĩ, nĩ wega tũkĩhaha ũguo. He mũndũ, tarũ he mũndũ ikagĩrwo gĩ spirit, hena spirit of lust, hena gĩ spirit kia lust. Gĩ spirit kia lust rĩ, ona gĩtienda kũhikania. Kenda tu we mũndũ ũcio rĩ, mũhũthanĩre tu. Ona nduna mĩaka ta ĩrathiĩ. Ko we profile rĩ na mũndũ ũrahũthĩra ũguo kabisa. No hena tofauti ya mũndũ rĩrĩ, wĩna soul ties. Na soul ties are demonic legal ground. Aiko hena ga soul tie, ngoma no ahũthĩre ga soul tie kau gũgũtũma gũkũhithania na maũndũ marĩa. Tondũ aiko nĩ mũndũ nĩ ex waku rĩ. Nĩ ex waku rĩ. Na nĩ mwatiganire nake rĩ, na no break that tie rĩ. No mũndũ ũcio nĩ ũrenda kwaranĩria nake. So no ĩkorwo ũrenda kwaranĩria. Ti ta andũ nĩ ingĩrĩtio kwa ngoma. Nĩ ta already rĩ na cioho thĩinĩ wa cũrũ ũtariganĩte nacio. Na gũkorwo na soul tie ta icio mũndũ ta ũrĩa rĩ, ndũingĩrĩte kwa ngoma. No ikũrindi kwĩ maũndũ ta marĩa. Na hau nĩho ndĩreciria na arata arĩa mũndũ aracagũra nĩ gũbatara gũkorwo very careful. Tondũ andũ aingĩ maingĩrĩtio nĩ arata. Ni ona kama ingĩragio nĩ andũ aingĩ maingĩragio nginya nĩ arata. Andũ aingĩ maingĩragio nginya nĩ arata. Baruthi. Na bũrũri tũrĩka atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũng'ona ngĩraga maũndũ macio mothe nĩ tũrũka hĩndĩ ĩmwe haha. Tũcũthirie sign icio ciothe ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩgetha andũ mamenye atĩrĩ nĩ sign irĩkũ ũngĩrora wone mwana wakwa ũũ areka. Hena handũ ingĩrĩtio. Tondũ hena maũndũ actually makoma 17. 17 of them signs ingĩkuonia ũyũ. Tondũ ngũririkana kesi ya madam ndarehetwo etagwo Beatrice Mangure. Yes. Nĩ kĩgoco. Na I think ndio ndamũrehete the other day. Na aingĩririo endaga kũingĩrio nĩ mwana wake arĩ o US. Mwana Kenya. Mebatigire mwana Kenya. Mwana agĩthiĩ cukuru. Akĩnyitĩra na ngeni anake twathomagira Mũrang'a na akĩingĩrio. Akĩambia kũheo assignment. Kĩndũ kĩa mbere thirio nĩ nyina. Nyina ekwa US. Nyina nyitwo nĩ kĩagago. Araigua tu arenda gũka Kenya. Endire kuona accident haha roundabout ya Gĩthũrai akuĩtwo nĩ Unified. Eno ndio ũrĩa yekire anyugutirwo nja arĩ hakuhĩ kũrangwo. Agĩcoka kũria rais nĩ kũingĩria ingĩrĩtio nĩ mũrũwe. Nĩ Ngai wa mũteithirie. Yes. Rĩigua waingĩria nĩ mũndũ wĩ gũkũ ndũrĩ gũkũ. No waneanwo wĩ kũraihu. Bũrũri gũtagĩbataraga atĩ ũkorwo actually ambirie kũgwe kũrĩa. Nĩho hau ngwenda kuga hau ha kũgũkũ gwetete. Ambirie kũringĩka arĩ o kũrĩa. That's the point. He mũirĩtu wokire na nĩ arutĩte testimony handũ wa tũthikagĩrĩria. Weri makororaga gĩcicio-inĩ. Na hane ho tũbatiĩ tũkorwo tũrenda ũhoi. Ũngĩapire gĩcicio-inĩ kĩu nĩ magwĩtaga na gĩcicio. Magũmenya no way magwĩta na gĩcicio kĩu. Na hĩndĩ ĩrĩa okire tũkĩhewa to break that demonic mirror. Ũrĩa wahũthagĩra warĩ mũnene wake agũire akĩhũra thimũ. Agĩtwo mũnene gũkĩnjũragĩra kĩ. No mũkorwo wĩ kũndũ kũna no wĩiciĩtwo kũndũ kũrĩa. Especially kwĩna ndowe. But ũngĩkorwo ndũrĩ na ndowe rĩ. Number 2, ũngĩmenya atĩ mũhunjia waku ti waku. Rĩrĩ nĩ wetie namba cia hunjia ingĩ makũhoere. Kwĩna possibility erĩ nĩega ũmwe na waku ũguo na wahoerwo nĩ erĩ ũrigie na ũrĩa na wacoka. Ũrathiga atĩrĩrĩ. Kĩthambe tuge haha handũ ha bata mũno. To mũndũ wothe ũiguo nĩ arahoranĩra. Na ndũmũĩ ũgateng'era kũhoere. Mũndũ wothe ũrakũhoera Barothi no nginya namba 1 ũmenye doctrine yake. Mabundithio make abundithagia atĩa. Doctrine yake. Number 2, baba wake wa kĩroho no. Ena mũndũ accounted tu.
ita ndukero matienda ko he mundu ungi menda kwa nenie guti mundu ungi nie nenie ndingero ni mundu taru nie ndi haha ndi CCI ko ando ndi accountant I have my bishop I have my wasi I have my archbishop ndi njitagwo office nagiro we sino gyo tuko sina kagugerete tikega tikega sino gyo tumenya tiri we no kurerete kiroho we accountable no ginya tumenye ita ndoriri tumenye doctrine yo rafutithia maundu mahana atia kabisa ita ndukwe andu una mafundithio ma mundu kugate mu Jesu ne hujega ne guthamira gwake ona ndugithikije kihujo kimoke mundu wike no ginya uthikirie mundu ucio ri afundithagia atia ini the beautiful thing to social media that is ahujere marahuje online murumirire one afundithagia atia oni okuigwa mundu ucio ri etikitie atia netikitie mundu mabiblia netikitie mundu maya omenye handu hau then ule mundu uyu ani ale marayaga na gapoga bas kamwe ona ngoka haha rothi toko mundu no mundu wa gwitia mbeca tu atikia magiothe ni bia kia magiothe ni bia kia manengothe ni bia hau nao Jesu ni hetagia mbeca ni tandu waciama ni taga na ne wega gusupport wira wa Ngai na no gukuta nginya sakta January faruthi tuta fast fruit na ne very important no ruri ndukera go ninge tiruni we mbeca kindu gothe ni mbeca ni mbeca no nginya rori na bona is a doctrine mundu ucio rafundithia atia then number 2 not only doctrine belief yake etikitie maundu mariko tondu he mundu ngithikirwo na maundu maya ki then another thing mundu uyu arakora wike maundu mariko tondu mundu othe arakora maundu mothe wike and they are outside the word of God. Watch out for that. Tari kwa mundu tai kwira horo wa fasting. Na hindi horo wa fasting yake ya. Ini. No ekuruta gyoke gweto. Ini tarona tarugo faruthi ugikirwa atiri we nigetha nguhoere. Kwaja daimono iria faruthi sikugi yakwanyu. No ginya unegere kirie ngiri 5 nigetha distware Mombasa uria cerutitwo. What is that? Si gutire handu ati wiritwo daimono stoki kure. Afu Ngai ni aregaga mbeca. No gato clarify how to he andu mathia makerwo ni ciaregwo na arutite ngiri 150. Ati Ngai akarega. Wari horo wa pasta kana no urarega mbeca ati Ngai ni arega icio ngerera. Na thaka ni ugukua. Baga kuongerera icio. Ati kabotangira kirutirio naki. Barodi ko Ngai aregaga mbeca ri na Jesu ari Ngai ri athire hekaru-ini he mutumia tari kindu arutire tu thithi cigana igiri na iki hari augire atiriri uyu ni waikia nyingi tando Ngai ndaroraga kiria waruta aroraga ngoro yaku to no toke kanitha-ini taru kwendu masapotaga ginya project yaku kwendu mani supportaga taru he mundu ngeni support na 100,000 he mundu ngeni support na 1,000 na he mundu ngeni support na 200 na Ngai arora one uri waruta mbeca nyingi ni wa meri tando ro mundu ucio atige cigana atige cigana o no arute 200 akotigana atigana igana riri no he ko mundu ruta 100,000 maya no koro account ni yake atige mamilioni so Ngai ona ge capacity jina asa sado kiria Ngai aroraga tia mautiria waruta ni ngoro yaku waruta na ngoro ihana atia ngoro ni aroraga so no faruthi gutiri mundu ngiwa haha ati Ngai ni arega mbeca to ona ndio meta vasi ro gatiriri ati Ngai endaga mbeca na asa ati vasta yo digwete ugo ati Ngai endaga mbeca na ati ni arega egwetetie hakwaja kiure kebero na tirano ni arega egwetetie ri ucio gugwetetie to neigua Ngai ri Ngai ucio ndakwarerie furuthi Ngai akeragia Ngai akegwithagia andu that's a point ndoria huja ndojorie so in such a case ni kugona washiruta nduguteithia taru he mutumia na a brief passagoria okoria kate no confirm he mutumia neiyo arahurire thimu aje niiri ni mwenda thimire muna passagoria na ni mukoto mukenda thima neiyo AUS akigwa ndena mbeca niguo njurire akijira athi account yake aruta mbeca atogania turia hujiana kijeni ndia ndumira ngaruyo na passagoria na mutumira he agieri me haha agwetire no najirie marito na nyirire utiragie kati akijira aigwithika January ino aturathime turiana aru ajiraga atiriri ne anyandikire message kijeni ndamukira kijeni ni ndimoi bende ni ndimoi no ni akoretwo githikiriria no ni gwithika so Ngai ni wa kuigwithio wike undu ona ni kuigwithio tondu he mwanake ndahoire ona agwicie ndikane ari ahorira ringi ari US ajira muhunjia ni Ngai ajigwithie gutumire 70 na kirumira ndi damu ona ke asa ni ndaigwithika tondu otugato koretwo kiruta kiki he mundu ngigwithika tume mbeca fulani no farothi aikore na kwete farothi ati ntando studio na yaku nigetha Ngai akwaramia makiria ta 5 500 na farothi waruta 480 roho ni arega gutiri kiruta kiu
Oguo iconic kuiguithika urute matano. Yes. Oguo thina uria uma naguo nduguthira. Tondu na Ngai ni agwo ni gukwariria. That's a point. Alafu baro thinge kwira no na kihunjio githe kia hunjio. You are supposed to connect with that. Ofati go connect na kiria kia hunjio. Aiko tugaga terere Eve Dosagoraga baba waku wa kiroho. You discover your spiritual father. You don't choose your spiritual father. You discover your spiritual father. Dosagoraga baba waku wa kiroho. Neko mo discover. Na baba waku wa kiroho you connect nake. Niguo ni ura flow nake. Na mundu undu wothe umanite na kwingaio na waria ni u confirmaga in your spirit. Dosturagoraga naguo. Ungikona undu urasturago naguo, don't do it. Henda kindu kiratuma. Ituthuruo Ngai maporirwo. Ukae mundu athie ukombarwo ni tone aria arirwo ni ciaregwo. Ona kende kiwanja kana akue. Taru kiwanja gia konza mundu akagura kiwanja gia kanza. Mama. Gacoka makiwanja kiwa kigurite macio 550. Gacoka magacoka kerwo no nginya kiendie. Ikabidi akiendie hathara nigetha acitume. Tataru he mundu wendeirie kiwanja baruthi. Na arahurire thimu. Aradira muhunjie kiwanja kwenda kinena kanitha-ini. Andigitie hanini gukore. Ajuri ya thurura. Aje kiwanja kiu ni ndakineana. Reke kihũthĩke na maũndũ ma Ngai. Na actually na gutumire kinya mbeca na gekegura akirikia no arigwithikire January no akirutira ari fast food kiwanja giake. Daniel ni mũndũ ũngĩgwithika ũndũ gwĩ kĩrathimo gũkĩra ũbocetwo gwĩ ũndũ wa boco atiri kĩrathimo tata ira ũtũrutaga wa charity yeah that's it. Niĩ ndingĩgũteithia njoke ngwĩre na no amenya niĩ ndateithia nĩ neagwo 50 Mbeca itirĩ na kĩrathimo niĩ ndĩgũteithagia na ngathiĩ ũngĩkaigua nĩ ũkwenda hihi gũcokia ngatho rĩ it is your choice na gũcokia ngatho no ũngĩaga kũiguithĩka rĩ niĩ ndirĩ hau niĩ ndĩgũteithirie na ndathiĩ ona ndũnjũrie katũtahoyagĩra andũ tatu tuhagira ndu nginya thimo-ini ona muhoera ndo mutio-ini ringi ona mundu ucio gathie mundu ucio kwi andu moka gucokia gatho no mundu ucio nangi agucokia gatho wendo na issue tondu wendo warutire wira waku na we register mucio wa matu-ini na wira ucio no utume ureherwo mwena ungi yes no ndu kana bosi mundu ati ikada kuhoera tokire gucokia gatho one tatigana ngania ndamuteithirie ndangimona ki ati ni ndi baruthi ndaguteithirie na nginya ndona ta ndaguteithirie ndubocaga andu reke mundu ucio gwithike aigwithika ri hena kirathimo no ndukamwira ati kiama kana ati roho ni yarega ati ubatie magana maigana ti roho ni guarauga uti roho rario ona wira waku utaigwithikite ri ati witio ri ugutigwo hari orari ona kabonge ongerera stoko no gwe maruini baruthi reke nguthekie ri na ni ngukumakia muno ri niyo ni Tuesday he mutumia wokire akuite roni rwega we aina akuite mbeca kije muhunjie ni ndirona ta biashara cia gukoretwo ikigwa tando ndikoretwo ngine na mbeca ici ni roni pastor roni ruri ndiri wiki atia ndirutire taithi kana roni ruri nyambe ndirogae na gatagati nigetha ndenda guteithika jaje munja mbeca ici gwika nacio te nigetha ndeithike no we macio ni magerio non anyitete okay nacio kanitha mbeca anyitete uguo na kuwa roni nenda guthie kuiga wira na nirenda erwo ri gwika na mbeca ici ate nigetha Ngai amonekanire gukire ndo mangi mwana muhunjia akiria ekati taborute taithi yenya somora taithi roni somora thanksgiving somora thanksgiving somora sacrifice ona somora thimondo tabaigana na ni roni akarehana ki na nona ta wa somorithia uguo itiko make sense yes kuthi undu ku happen ego forwo wa forwo na njira nguhi ndamwirire atirire wan roni tutirutagira taithi no ke bakamurite murithi itu gite ndukie na mbeca okugwithie kite gwika atia itando he uria we mwenyewe kugwithikite ngimwana roni tondu ukira mundu macio we no decide na ngoro yaku uge ni mwenyewe hiro urenda kuruta ri mwathani ni ngudedikite wira kwe Ngai ni ngwe gicunji giki kirio tangiro niki udedikite wira waku ugithi kwambiriria wira nigetha wambiririe na Ngai no ndingikwira ati roni ri rurutire taithi kana rurutire sacrifice mbeca cigana ona no decide uge wira umwathani ndenda kuhingura ndenda kuiga we niwe muthingi ndoya gicunji giki ndani na kigongoni ni giaku mwathani ni tando ho wira uyu. That's the thing. Tando one, ndungioka gucokia ngatho. Tondu hindi wambiria wira. Actually, ni mwacokia ngatho niki. Ndungiruta fast food. Wira ndwikite ati. Ndungiruta taithi ino tini kamu. Ko no ndikitire wira ko kwe Ngai. Ndimwe wa guthikiriria program ta ici tondu ni yai opena, tondu hari okaundu wa thoma. Na riu maundu maria akenda ri mabaruthi maru ranjika ati riu maha riu riu macio gwĩcia tũkũma tucokete kwandĩka he mangĩ twandĩkire na tũtiarĩki maundu macio nĩ
Rĩu kuga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno yarurumũra topic nyingĩ yarurumũra nginya testimony yaku rĩu mũkwenda twambie nakĩ next session testimony producer ati areko ati producer areka ati ekeme yugire mũkwenda twambie nakĩ testimony topic ya deliverance kana mũkwenda twambĩrĩrie nakĩ ni matuire Muga testimony tukambia na testimony. Maundu ma kenda mungiuga tumarore December next. December no. Kada marore Facebook. Ngai ndiguia tumarore Facebook. Bothi mundu mara wiragira andu umezo gatu kumera andu maundu matitu tirahingia. Mama, umutugo gatie. No Ngai ni akwendaga. Nui no korwo he mundu tumateithia. Ugubataire topic iyo twambirie nayo wewe ya maundu macio. Tu no kwa korwo twagithinio ni maundu ataramenya nikira muthia. Ya, koja January andu no mahingicagwo muno. Ya. Amenya mathina maria mekuo ri. No ngura fatara na tuego na fatara mbeca ukandika Facebook. Gukora andu ingi mara solve problem iyo. Na meguo solve na gukuingiria na kuria. Na ni ukuona mbeca we. No nawe kundu no nginya witikire kuingira no igua haria muingiragio no mukirugama na Ngai ukaigua ate no mume mwana uria muri muthie mwana uria no rothi umenye mundu ni aturite tiriri beci mura bata ni kumuhe ndigura bro ndani mbeca nyingi muno mari mbeca dikora horo ya uriwo ni Bishop Alan JCC mamwigoro 150 togora 250 million Ngai. Riu angimariga deliverance testimony riu tuge kwa andu a Ngai mutirikie mutiguithanie twambirie na deliverance kana testimony no menye na deliverance ni kahutia part of testimony actually deliverance ni part ya testimony riu mukwenda twambirie na testimony kana deliverance deliverance tuithanie how do you mogo tuithania na ndiye na giciria Kristiano magũbatara mamenye atiriri ati ni koragwo ri raithi mu Kristiano kuingirio na kuria gukira kugucia mundu ana kuria guka na guku yes mwana wa Kristiano ni uko wi raithi no na kuria erabidi ko nginya deliverance na gukora gucio na mbeca tu kuria kurutwo urarutwo na deliverance ukihuragwo bara no mu Kristiano ni cheap guthie na kuria arabatara mbeca konyo mathoika ma mbeca maga na fraudia kwa hekado ya andu mwaka uyu na nikio tugacothia maundu ma kenda hindi imwe hindi iria andu mathereme ni tandu aikohe kindu kingiteithia Kristiano gutherema tandu aikohe kindu makihingicaga mundu mani mbeca madakwira mbeca gwiciria ingi moiga testimony ingi moiga testimony ndiona wa mwisho haha siro akirikina deliverance wa mwisho ati nigeto Esther testimony yo agwetu muno gucia ndu na maigua he no horo na riu testimony no menye karikira gicagi bai ongithiru koje gwito for guthiri riu menye studio no ni agire na indo cia guthie gicagi ni agire na indo cia guthie gicagi riu wega tuguthie kinya na matawa nginya goto ru ko uri tuguthie twanjiririe ru sombe heane coco mamwe tana heana andu a nigetha iteka ni motituka na ni kariua turoka we are coming by ni turoka gatoro gitu karetwo kiria ugwahituka kanya mari handu athuri mathia kuria polisi yake amari na nginya muthithia gukore hau githaka-ini kiu hari na kiria kia Ngai ni ikombere ya Ngai ungehitukira hau no ikagi indo hari na ikombere ya Ngai hau ikombere ugari ya Ngai ni riri niki kiigagwo kuo wethe gathari oro ikombere ya Ngai uguo twathina kuu ni gakonia hau hari na ikombere ya Ngai unege thugire gatoro gaitwete gothongiro thongiro tagothongiro pastor Garuya gatuketa gwatia kanywa baki ka pastor Garuya ni ko ngaukira gaito rĩu oro nĩ mwega no mũritũ na wĩna guaya no hari kiria gitumite Ngai ende twambĩrĩrie na ndeto icio January ĩno nĩyo session ya mbere mwaka ũyũ na no ũrĩa Ngai we ekwendaga twambie tondũ Ngai nĩ arota rĩu gũkĩra maũndũ macio tũkũrora maũndũ ma ũrĩa andũ megũikara wega konya ntiga toguo no Ngai ona arĩa maraikara wega kũrĩa marĩ matirĩ na thayũ ona niĩ ndagamaga ngũkĩha ndona nginya ũrĩa ndĩcetete ndona nginya ũrĩa ndĩcetete
no uria maundu mathii uguo ri ni uria roho wa uthia wea tuingirire ona tutioi tuingira twanjirie na thiomi ni thiomi cirehire maundu ma mothe ngwĩciria Ngai anjire gũcitaũra thĩ yake roho ciĩtaũra madakwĩra arona internet nĩ kwambĩtie nĩ kwendete kũrehe thĩna no na ngoma nĩ ekũmenya kĩrĩa tũraria we nĩ kaĩ ngoma akwa akĩmenya maũndũ mamwe amenya rĩrĩ Saitani ĩkĩte atĩrĩrĩ yani nĩ ekũmenyete kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie bũrũri kĩtombe tuge atĩrĩrĩ Satan is not all knowing he is not omniscient ndonaga kũndũ guothe na ndarĩ kũndũ guothe na ndoĩ maũndũ mothe icio nĩ attribute ikoragwo tu na Ngai koguo Saitani nĩgetha amenye maũndũ rĩ nĩ kũmonitaga na maũndũ mangĩ no nginya ũmagwete nĩgetha maigue tũkũrĩkana hĩndĩ ya Apostle William augaga atĩ mabangire na mũtumia wake hĩndĩ amendaga kũhingũra kanitha Thika Road maragia na mũtumia bedroom Isaac na Moses ira mũndũ ta testimony mumire kwa ngoma rĩ makiigua atĩ nĩ maiguire makĩarĩria me bedroom you get now so kuna ni tere Saitani ni hĩndĩ ya waria no ngoma ndangĩthoma meciria maku no ĩkĩre meciria make thĩinĩ waku wĩke kũringana na ũrĩa arenda kabisa no rĩu thaa ici nĩ ekũmenyaga akĩũrĩra nĩ tũkaga koguo nĩ oĩ na nĩ oĩ tũya na nĩ tiga ũguo no twarie na nĩ wakinya maũndũ marĩa tũrarĩria wewe arĩa tũrarĩ no nginya na timo kenu by the way timo kenu na by the way arĩa marumagĩrĩra Reverend Kefas kũrĩa Facebook nĩ tũrahũthire channel kĩrĩa Facebook itũ by the way kamũiria ya Reverend ikoretwo ĩgĩthondekwo egũkorwo akĩhũthĩra Facebook itũ yes nginya harĩa kagĩrĩra by the way nginya harĩa kagĩrĩra so hwaĩ-inĩ mũmũrũmĩrĩre 9:30 no egũkorwo live yes na tũmaririkanie nĩ mweri wa kwĩhinga tiga kũrĩa Januari tiga kũrĩa Januari ĩno mĩaka iria ciana cicirĩte hĩndĩ ya mwarĩire mũkĩhũna nĩguo mwĩkiri hati mwarĩa mwahũna andũ mahũna nĩguo me maũndũ maingĩ mũno ndũngĩthiĩ kũiya ũtarĩ mũhũnu ũgĩana meciria macio tondũ wĩna megutha ndũngĩthiĩ gũtharia ũtarĩ mũhũnu ũgĩa tũbeca ũkahota kũrĩa kanyamũ ũkahũna ukaga idea ugeciria ukambia kwaria na thimo ningĩ ndũngĩkuo nĩ kũhinga ndukũ ithatũ ndukũ ithano ningĩ ndũrehinga dry na bũrũri nĩ wega ndĩmera nĩ ngũmacokera na nĩ ndĩugire ndũ tondũ ndĩiguithĩka mũno tiga kũhinga makĩria ndukũ mũgwanja ũtekũnyona ũtekũrĩa agĩkorwo Ngai ndakwĩrĩte nĩ tũgũgũthika so next week testimony nĩtũgũthondeka poster nĩgetha mũndũ wothe akorwo akĩmenya na testimony ĩgakorwo mwaki na ndĩrona ĩgĩthiĩ mweri wothe rĩu ĩkarĩkĩria gĩcagi ya nĩ ndĩmĩũĩ nĩ ũyũ mĩhutagia intersection nĩguo nĩguo pastor Ngarũ yatũ iria hutĩtie tũkĩona rĩu ĩno reke tũmĩigue no nĩ aregire kũrĩkia biũ aya na nĩguo ambĩnjirie tene yaingara we ũmwe wanjirie ũrĩa ũngĩgocwo he session atarĩkirie rĩarĩire ĩyo anyway so mũthenya wa Thursday ũkĩte nĩ tũgakorwo tũkĩambĩrĩria testimony ĩyo na nĩ njũĩ nĩ ĩgateithia andũ aingĩ mũno na ona hunjia ahunjia mahothaga gũthikĩrĩria testimony ĩyo tondũ kũrĩ hihi maragererio kĩũndũ ta kĩu na matiramenya so ahunjia mahothaga gũthikĩrĩria testimony ĩyo na tell a friend nĩgetha tũgacemania haha next week nĩ njũĩ nĩ kahutia andũ aingĩ tondũ maya nĩ maũndũ arĩa andũ aingĩ maragerera itũũra-inĩ rĩao tokorwo we nĩwe muonabii ũrĩa ũgathiĩ gũkũra itũũra rĩanyu who knows tokorwo we nĩ wĩiguaga wĩna mwĩto wa gũtungatĩra Ngai ũkarega na oĩ nĩwe ũkahonokia itũũra rĩanyu nĩwe wamũrĩtwo nyũmba yanyu ũgatuĩka ũmwe ũrĩa ũgathiĩ gũtherithia tokorwo no wenda gũtuĩka mathematician tani Ngai akũndaibatie gwĩtĩire ũndũ ũyũ ũngĩ ũkaruta andũ niĩ nona ndaikirio charity kĩa hinya kĩa hinya we kĩa hinya biũ imagine ũgĩthiĩ kwandĩka resignation letter tĩndienda gũtiga wĩra we ũmenya nĩtwagianĩte mũno we ma ũkĩmenyaga biũ charity ĩyo ndũrĩ ona ndũru wonaga hũthagĩra maguta makwa ma ngari ndeithagia free niĩ ndũrabatara kũndĩha ngũteithie ũkamenya ũguo no ũgathiĩ kwandĩka resignation letter no kauga nĩ wauma no na kuria tuimanĩtie na Ngai kũrĩ kũraihu waririkana ngĩkwĩra nĩ ndaiywo kwarĩa ruthuri nĩ mũndũ wakwa wa wĩra ndacoka ndamwetha na CID nginya iria njũĩ kari tũkĩmwaga gwĩkũiywo kũngĩ gũtũma gũtwarĩre bwengi Ngai agĩnjĩra tiga na hau nĩ ndakweheria hau na nĩma he kũiywo kũngĩ by the way ũtarĩ rũthagĩrĩria harĩ biacara ingĩ iria ithiraga watiga gũthiĩ fasting atĩ mũrango ũcio hingo karũĩ kangĩ kahũa tiga koya atĩ gacoke maĩ etĩra kũrĩa Ngai agũtwara niĩ tumanĩtie na Ngai kũraihu na mugaga Jakubu niĩ nĩ tũgianangĩte nake
Nĩ imagine we hingĩirwo wĩra atĩ nĩ waiywo indo ciothe data yothe ya mĩaka 7 nĩ yathiĩ na hĩndĩ ĩyo akorwo hĩndĩ wahona okirwo hĩndĩ wahona kwanja no namba ĩyo ya mũrimũ still noyo no na ndagereirio kũrĩa ngiuma na ambulance gũthiĩ kũruta mbia cia gũteithia imagine ate ndwĩkĩte ndĩcirĩte ndireke ndĩ hĩnda testimony yakwa one day kwaja bũrũthi haha niĩ nĩ ibire thibitarĩ na ambulance ngĩkombora ngarute mbeca bengi mbeca iratuĩka nĩ ndĩe yani kinya cianeanĩrwo ũguo nginya ũkĩrigwo ngĩmera atĩa nĩ ndĩmũrĩrie bũrũthi testimony ya bũrũthi haha tũme demand kaba tũikie kura ngai wakwa tũrĩharie karango ngatho tondũ karango nĩ arũgamire na niĩ na tũtowainde wacha hĩndĩ ĩyo nĩ okire tondũ nĩ okire gwa pastor Gĩtahi na akĩrũgama akĩũria Ngai tuoka gũcirĩra barothi na ndikuga nĩ barothi because ndanjũĩ mũno no nĩ ajũĩ yes tũgakĩo tũtioine mũno no testify I mean no menya ngiuma thibitarĩ Ngai nĩ mawĩra macio maku ma charity reke maikare ndikamenda itekũmenya assignment ĩrĩa ndoka by the way ugĩte atĩ ndũkwenda maũndũ macio mothe itekũmenya assignment ĩrĩa kĩrĩa waregaga rĩu tiga ũguo ngĩrega hĩndĩ ĩyo ndatũmagwo rĩu kwa Hiramu wĩra wa Nino nĩgetha ndute wĩra wa Hiramu wega nĩkĩo gĩatũmire wĩra wakwa wa printing ũthire yes andũ arĩa matangoraga harĩa Ruthuri mathiaga makorĩba rũthi athire kũ na rĩtirwo hau ngĩruta wĩra wa Hiramu na Ngai agĩtigĩrĩra ndirĩ kĩgwatio gĩothe ngwĩgwatio akĩhe time no rĩu ũtarĩ wĩra wĩna time meciria makwa mothe magĩigio hau Ngai ekũhe Ruthuri ĩngĩ nene rĩu no Ngai nĩ mwĩhokeku tumete kũraya na tũtikuaga ngoro no na kwanja ũngĩkamenya atĩ ũreka ũndũ in a straight way ona ũgerere challenges Ngai ndoigĩte ndũkũgera challenges atwĩra hau nĩho ũgeragio kana nĩ kũgeria wageragia kana ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku niĩ tũgianĩte na maimamu mũno njĩra tigana na maũndũ macio agagwĩkithia ũguo ũkoima na ambulance ũkarute mbeca na ũgacoka gwake ũkamũteithie rĩu ngĩmwangwĩka atĩa ĩno harĩ maũndũ mangĩ nginya mũciari ndangĩgũteithia tondũ we gũkwĩra handũ ha stress ta icio rĩehera bũrũthi ũndũ wĩtĩirwo ona ũngĩenda kũrĩra Jeremy ugire atĩrĩrĩ atĩ kiugo gĩaku rĩ gĩakanagia mahĩndĩ makwa mwaki ndageria gũkira ndingĩhota gũkira ũndũ Ngai agwĩtĩire ona ũngĩũra no ũrĩkora kuo ũrĩmerio nĩ kĩũgĩ ũtahĩkwo kuo niĩ nĩ gũtahĩkwo nĩ imagine ũgĩtiga wĩra ũgatiga payslip even my boss couldn't understand yes ino boss yakwa njĩra hindo nĩguo show yaku anjĩrire kengũhe mĩeri ĩrĩ ũhũmũke no anga kũnoga nogete gwĩcirie kana nĩma mandagũthire wiki ici 3 kwa sababu ndamũhũrire ndĩ gatũndũ ngĩwĩra rĩu rĩ ũrĩa ndakwĩrĩte anga nĩguo akĩnjĩra aca ũkaũnjĩrĩre hakuhĩ ngĩtwara ngĩmũkora nĩkĩo niĩ ndaga grace ya kwĩra andũ nĩ ndatiga wĩra ndacokire kũmera rĩta Facebook it was hard ndingĩ understand nĩ nyendete radio yeah I love the radio. Radio is in me. Koja nginya tokendete show ya worship. Worship. Ni selection yako ya music nginya umuthi. I loved it. Yani ngirago ndaigua worship ĩkandirikania radio. But ingĩka atĩa? Niĩ ndiregetikia bũrũthi Ngai nĩ eka maũndũ manene. Niĩ ndiretĩkia nginya Ngai nĩ eka maũndũ manene. Ndetikia nginya rĩu nĩ frequency nĩ tũramĩona mũthenya idatharĩ yani nĩ wa tũtagĩte. Reke ngwĩre. Ũhoro wa na by the way ndũkanagiana na Ngai. Ndukanetĩkĩre kũgiana na Ngai akwĩre kũndũ fulani ni ama witness niĩ nĩ ahũrĩte mbara njũru mũno ũgaremwo nginya nĩ gũthiĩ ũgeka maũndũ mangĩ nginya ũkarigwo gwĩka atĩa niĩ rokire ndera wa Nyambura rĩu rĩ niĩ ndienda gũtigaĩra Ngai andũ mekuga atĩa koja waja gwĩra andũ mekuga atĩa ngĩciria rĩu andũ ao makiũ makoragwo na ũ rĩu ekũrehe gatũ rĩu gwitũ rĩu ba no nake Ngai ndehĩngĩcaga yes agũtwaraga kĩũndũ-inĩ o kĩu ũrekaga na agatũma we ũkorwo nĩ ũrĩ control ũguo ndũkegwatia ũguo nĩ ũkũhota kũmũrutĩra wĩra wake ũrĩ o handũ ta hau warĩ so thabarĩ itũ na Ngai rĩ my dad arandirikanagia ira akanjĩra atĩ ũmũthĩ ũmwe no ende kũhana tawe yes no ndoĩ kũrĩ ogereire na marĩ ogereire before mũndũ gĩthende kũhana tawe ta mũndũ kana no ĩtĩkĩre kũrĩha thogora agerere tu harĩa ngereire hothe oke atuĩke it's tough rĩrĩa ũrauga njendaga gũtuĩka mũndũ fulani abo thome rũgano rwake wega wamũthikĩrĩrie tondũ nĩ rũgano rwaku ingĩenda kũgerera karũreme we atĩ ndũkwenda kũhũra na ngoma ici taurwa mũndũ ũcio nje nĩ ũkũnjia tũima raibu rĩ nĩ imagine ta rĩu ngũrie Grace ndĩ nayo ya fasting tio wĩ nayo yes na inyuĩ nĩ mwafastaga mũno kĩũndũ-inĩ kĩu nĩ igana mangĩtĩkĩra gũ fast
ka season ta kauga kindu kiu mwageragira indua case ati ni mugukinya muhoera mundu ucio ukugagia kumwataka aginya honoke na honoke maisha mukema mukara ati muraguithia mundu Gwire sigeda alebe Bere Joseph araiga kuu thungiru ni hakuhi na hao haya kare wa haito kana ni kiruo ni ndona keriria tare to hoye to no turare haha ni maundu mangi ni mega na kima kiambiriria kia mwaka so no thikura nginya time ndirarora ngama katurete mathaa meri so ona testimony ndia mani ga tutanga muno tondu itithira na ihenya no ngai no mwehokeku hari kindu guthoma mwaka uyu kugerera channel eno so make sure no wa subscribe thini wa Barothi wa Thayo TV na gwiroragire tondu nyamu ile tukumurehera ni cia kumuteithia so ngai murathime muno makiria na mwenda thenema kwina gwa thenema muthie uthio carie kasheshe mtaani wingire YouTube carie kasheshe mtaani o subscribe ku niko turikiraga thenema no wenda maundu ma tiga riu he hindi mundu akinya goka igwa renda kuhoya hindi giga kinyora igwa renda kuhoya TV program fulani ugabatara thenema wirore naku no hindi urabatara maundu megie ngai no ri ukumurumirira no ri utakehera hari we no ri eto ndutaru turegire na ni twira andu kuhonoka to kuhonoka ate bikare ate gutai na maciaro okuguthwo ni ngoma no ri muhonoku akungaure no kuona tuguthike he ndo tago walk of a believer tau ni ria ndambirie ku expose ngoma no guo bara yakwa yokire igwaje bakaingia tigania nake kwaja he testimony na ndagiria go squeeze he testimony ya squeeze Barothi arehe na ni ararega testimony njega nayo nereketwo na githwari no cio ri ni arenda ndimike na gikuyu ucio mwene testimony ni arenda yeko haha ni ambirie kuiguga ati nyumba cia thikũ ici irakuina kanyamu gekiragwo na ni mandarora nyumba nyingi ina kanyamu ko gako monitor ni he ndi amenyire ati gako gako monitor nyumba irathondekwo gekirwo gatira yango hari iguru na igekirwo nginya gakiria we ni ucio ni reke ndira ona atuida akindumira message ndiona ndaigua guoya we no rigoma ndenda gwitigirwo no ruri tondu angimenya ni uramwitigira riu ningi ni mbare ngi testimony yo inyu andu reke Barothi amirehe ha na ni ugakorwo hau ni tuiguithanirie warikia testimony yaku tureheo nini na thina na ithuĩ tugeka wiha nigetha ciuria we ati na thina no twethe handu hangi ati kubikira guku na he mundu igahoerwo muno ni murwaru na he mundu ngigugite ngonete ho akiuga ati ndahota kurumia kihonoko ateithio ngwiciria maundu ni maingi maria mari kuo bathe tukumuhoera ona ari angi maturorera ringi na ni niguo tukumuhoera so magi muteru ni tugukuhoera we ukugite ndihota kurumia kihonoko ni tugukuhoera na hari angi mariga ni maragucaria so ni no megwikara makigeragia tondu aujia ni methagwo ni andu ingi muno makiria so jira mundu keep trying ni we hindi gwethaga ngakwaga he ni jetha pastor Garuya ngamwaga na ndi Kenya na ni muri aratakwa na ni understandaga so keep trying ngai ni kumuteithia no muko ihinda riaku no rigukinya na tukirikia biu ri kwanza ndikiriho kwanza ni prime piu kwanza Mombasa road kwanza sete ndikiri mukiro uyu ungi ndio turendia mukiro uyu gwakara kilomita 1.5 handu hathaka muno 600 kuri mundu wa installment cash ni 550 deposit ile ti 200 na ni guthire rathira tutigetie broti twendi kindu na kurae na broti yeite kindu oguo by mande tugathikwo ni rohoro wa mweri utathirite tiga mweri thiko twendi ti thiru ana kurikia turarikia thiko twendi ti thiru oguo you can imagine how the project is prime ginya thiko twendi ti thiru ni kurikia turarikia project oguo ungibatara kugura kwanza kana ni ukwenda guikirie mafu immediately gora inbox 0798 008 008. This is one of the best project adu manaigithia ena kambuni hau thutha irendia goro gutukira irendia 1.3 kendo igio turendia 600 no ni tondu turendia nake ri agurite ciika nyingi tene uguo we no araria esawa so hura na mbeo yakwa 0798 008 008 ako ni ukwenda konza kamwirie thirite tu ni guthire rathira sawa sawa
no ikirio details hau ne producer, thank you so much. So uguo ya kugubatara nguci ni uroni uginya ne producer ne arakunia uria he handu hathaka muno igithia na hau na ndukerira andu arura ya mutinyitane mwake nyumba cia kiria hau cia guikara kana nyumba cia kwendia ungira Mombasa Road kambuni nyingi ithie ciakite nyumba icio barabara-ini nyumba thaka muno mwicirie uhoro wa handu hau oro cio kuri mwega na no wega nguririkanie mbica no turahura twina package ya January na ya February twina package thaka muno ya Valentine. Leo ni lipa mdogo mdogo. Valentine. Lipa mdogo mdogo Valentine package. Kirio gwiko kuhura kwa jajaga muno. Valentine tutikire kinya na shoot cia ja. Ini tutikire kinya na shoot cia ja cia Valentine. Erori farodhi wa thau. Valentine. Nito surprise farodhi no wanyambura. Tukama. Ugakora hatu gutwarite handu we. So twina Valentine special offer. No ndire haraihu ni mweri 14 mweri ungi. Riu cinyitanite na January na Valentine lipa mdogo mdogo ambiraria kuriha tene hura na mbeo ya 0718 443333 package thaka muno. So hura na mbeo ya 0718 443333 ni ukuheo details cia kuria tuonekanaga na irathie na mbere atia uhure immediately tondu yaihurari twina slots gwiciria slots. I think that is slots. That is slots. Ugo wona wahetukirirwo we ugakora package tofauti. Ugo hura tha ici uria wewe slot na bacigana nigetha uheo package ya Valentine offer na go maundu mothe ni mega. So thank you so much. Na mukira thimo tu ne mutu wendete. Yes. Gwicino tukirikirerie gatukihoa. Mwathe ni turagucokeria ngatho ni turagutia ni tondu utugi waku andu muthamaki metororagira o mahinda me mothe magoka haha ni umwe na maritwa mao ni mwaka uyu mweru maraingarire mena cio nikitiganite ageni tondu mawira mao ageni tondu muthamaki wa family ciao turenda gutangatha haria muthamaki maritwarie guoku waku no hotani waku reke muthamaki wigocithie kono muthamaki marauga ni arwaru na ne marenda kuhonio ni tukwi Ngai ohonanagia mariko mugite ni tondu amitunde yaku ni tuhonete ni tuna thiini wa kiugo andu matiganite muthamaki makiamukira tha cia kunoka mahonia mothe ni turaigwa mawira atiria tohoire ha muthamaki ni wekire no kihonia andu aingi twatagatha muthamaki ona ya marwarite twario honio wao kuma maguru mao marohona mwathani tuigata covid iramagia tuigata covid iramagia tuigata covid iramagia tuigata covid iramagia tuigata covid in the name of Jesus Christ. Oga twaria hinya waku twaria wega waku twaria hoti waku twaria magania maku mwathani mahinya mothe ma ngoma mangia barara marho mothe moru mangi monita ndoya marho mothe majini mangihinyiria mawira mao marho mothe mauganga manginyita nginya gutherema kwao ni toregana marho maya totagatha marwendeka kuria guothe mari mwathani marwetherema in Jesus name. O God totagatha ciana cioro cihotane thiini wa mathomo totagatha thuria maroromia mawira totagatha hiko irugame mwathani totagatha muthamaki matahikite marohika ni tondu wene wikaga aria kwanario cigo ni toikanja aria kona irumisia na mautho muthamaki ni twacirega aria muthamaki na maundu ma family pattern cia gi family ni twacirega aria marumetwo thutha ni cancer mwathani toruma cancer totagatha cancer nduri na kanya nduri na hoti guri family citu nduri na hoti guri andu itu in Jesus mighty name. Aria muthamaki matarathie manjie guthie aria mataraigwa manjie kwaigua aria matararia manjie kwaria aria muthamaki senses ciao cia smero ciorite cicoke ni tondu no wikaga aria maibete mere anjie kuimbuka aria mena thina wa ngothi ohone in the name of Jesus aria munyokete jure iranjie gukura aria ndo morete manjie gucoka mwathani aria muthamaki marafatara magie na green card aria marafatara visa tuhiguria visa icio mwathani aria marafatara besa magore ginya broti mwathani make ginya nyumba ni twacihingorithia ni twahingorithia besa icio Ngai we oheanaga uromahe besa baba ugite no tumaga tutonge maitiririe maguta magutonga maitiririe maguta matonge matikage mwaka uyu turathira ni ukometikira mwathani megucangarara kuria mana cokio na thi matigocokio na thi kuria mana torio hando hamwe matigotorio hando hamwe tondu Ngai ni tukoyore wikaga angi matwete marototiro tocina guoya marithagirio kihinya makomanagwo na otuko mwathani marotaga na mathire matingihota undu mangika twahingorithia maundu mao Jehova twatangatha ikuone twaciruma kwao andu akwa
igukua andu akao matire hikana gihiko igathuka indo cia thakame itire kuaga kwao in the name of the Lord Jesus Christ o God aya mandikagwo magifutagwo ri ni twaruma kiroho kiu mwathani na twatangatha ya maratherema Jehova twariria maundu mao mathereme twarie hinya wa thakame ya mutharaba twarigongona ria mutharaba mateteretwo muthamaki no wagitwa gucokeria tando studio no mwathani ikorwo ri kirathimo kuri andu aingi ikorwo ri kirathimo kuri ciana nyingi ikorwo ri kirathimo kuri andu menaja mwathani uguo mwetwete as a place of connections o God twandikire muthamaki mwaka uyu ni ratherema makiria ni ragia na favor makiria mwathani in Jesus mighty name twamenya sitenda kenaga hindi andu marauta mawaira na andu maromereria andu mwathani twatangatha haha andu ingi ni mekomererio haha ndigo muthamaki mario horagirwo haha muthamaki andu ingi marekeragwo hinya ona makahonokera ho ni tandu ogocu waritwo gitwagutia ni tandu muthamaki warutia wira othe megutwo marathimithia maririkane no mahotanire na mirango yo mwathani Jehova na mahingura baba turathimithia muthamaki nya Farothi na family yake muhithe hari atangikinyirika ni thu muhithe mwathani handu atangionekana andu wiru na muthamaki arika kuna hotu waku umumenyerere niwe gato muthamaki ni wiguta na ndwikite na niwe ka maundu manene baba theini wa Yesu Kristo hoyo na twetikia amen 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 amen. So thank you so much. Eliza Hamza had Naserian mostly devil uses symbols. If you check, American dollar has a monitoring pyramid. Sometimes one is looking up, the other down. Actually, igekirwo nginya mbeca-inĩ igekirwo mĩcoro mĩnene na barabara-inĩ ugakorwo nginya sign barabara-inĩ mĩako mĩnene gũkũ Kenya mĩkĩre na nĩ aremire kweherio ona ukire ndũ magĩaka nyũmba mbamba gwita nginya thakame kũu so tũhoe Ngai mũno na because I believe Ngai no atũgitĩrĩte na kũhana ũguo na nĩkĩo tũigĩte muoyo na kũgerera mahoya rĩ na fasting rĩ tondũ kwĩ ngoma itabataraga mahoya oh my God irenda wĩhinge ona kwĩ robo cia kĩroho tangĩingĩra eko ndũhingaga so no nginya na tũtũ mweri wa fasting nĩmetĩkĩre ũkorwo magĩfast so mahe namba yaku ya thimũ na ũrĩa mũndũ angĩkuona but the Tuesday na Fridays nĩtũkorwo na deliverance kanitha-inĩ every Tuesday na every Friday kuma thaa igĩrĩ nginya thaa kenda karibu sana tuhoe kĩrĩa kĩrakũgia na thaa ici tuma haha ndũhũrĩre wauga ndonyitaga hũrĩra ndauma haha twaranĩrie ndongenda kũhũrĩra thimũ mũthenya mwega rĩ Wednesday njoyaga thimũ cio hũrĩra twarie nawe 0726 511 792 0726 511 792 Ngai amũrathime. So thank you so much. Ngai amũrathime. Thaa ici ũguo ndoima haha ngomba gũthiĩ gũcugurikĩra mũndũ gwĩtwo Sally tondu ari Nairobi Nyambura nĩ amerĩria marare tondu rĩu rĩ nĩ ũranjĩrire Nyambura koretwo nĩ amahire kĩraro maiganie mũno na ndĩragĩkena tondu no meka nĩ araregire rĩu nĩ ngĩramenyire wĩra nĩ ngũruta na ũritũ mũingĩ mũno nĩarahũthĩirie wĩra ũtũrogĩtũra wa Nyambura mwaka ũyũ rĩ ndũtũhahũre mwaka ũyũ ndahota ndũtũhahũre you never know tututhiira ifumu hatuga atuhe wira atore mwathani arogocwo no konde kwari muno haleluya haleluya uguo tu ona kama tuge twambe tuge nĩ mũcirika former mũcirika wa CCI bale hau hana hinti nene muno nĩ mũcirika waku tiatĩkĩ baita na tukĩugithia na ndoĩ kũrĩa ndamuoneire ndoĩ kũrĩa ndamuoneire ndio acokire kũndehera gũtunya mũcirika acokire kũndehera ngĩrwo mwathani na nĩ ma okay ngĩkiuga no wega rĩu nĩ oĩ testimony yo yothe reverend ya anyway Kenya dike namba ya reverend once again 726 511 792 na tuiga nĩ tondũ Facebook ya reverend nĩ ĩrahakirwo ũguo kwambĩrĩria ira mũrĩnyitanagĩra nake page-inĩ yakwa ya Barothi wa Thayũ kwambĩrĩria thaa 3:30 cia ũtukũ o muthenya riria giukaga andu ni moi so we orariga guka reverend athiete ku hwaini thiini wa page yakwa ya Barothi wa Thayũ ni ukumuona ni ari kurehagira hau ona ungirwo kihunjio kiira kirio hau ni ugukiona so thank you so much and God bless you.